Ni thaa 10 cia muthenya uyu wa Jumaine. Ni ngatho muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithwe tukihoka ati muthenya waku no uthiete na mbere wega. Twi haha na matemo ma maria mahanikite gukinyiria ithaa riri. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tukiambiriria igoti nene ni riteanirie igoti ria nyumba riria riragathikitwo watho-ini wa kigina wa mwaka uyu wa 2023. Itua-ini riria rikinyaniirio ni Lawrence Mugabi ni ati gotire kana ni ati igoti riri ni riagararite watho wa gatiba ya bururi na kuoguo ni mugaru wa watho. Ruhonge rwa ungania wa magoti KRA na ministry ya kigina ni ciuritio itikonganie igoti riri. Cira uyu watwarirwo igoti-ini ni mucirithania wa kaunti ya Busia Okia Omtata. And we find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrarily and in violation of Section Articles 27, 201, B1 of the Constitution. And flowing from those findings, we find as follows that, and these are our declarations, Section 76 to 78 of the Finance Act, amending Section 7 of the Roads Board Act, 87, amending Section 28 of the Unclaimed Assets Act, Section 88 and 89, repealing Section 29 of the Statutory Instruments Act, are unconstitutional, null and void. That Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84. And all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed, and this being a matter of public interest litigation, each party shall bear its own costs. Tugithie na mbere, ruhonge rwa urathi wa riera ni rurutite riboti ya uria kwirigirirwo kura kuma tariki 28 mweri uyu wa 11 kinyagia tariki 4 Dithemba ya mwaka uyu wa 2023. Kaunti cia Nairobi, Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Meru na Tharaka Nithi kwirigirirwo muthiaini wa kiroko kana kuriaraga mathaa-ini ma kiroko na gukaura mathaa-ini ma miaraho ona gutwika ti mbura nene ta uria gukoretwo. Jenga wa Wambui no ina riboti ino. Rere mbura irathi na mbere na kura miena itiganite bururi-ini. Ruhonge rwa urathi wa riera kuhitukira murugamiriri waruo Bernard Chanzo nirurutite riboti ya uria maratanya mbura yure ihinda-ini ria thiku 7 ciukite kuma tariki 28 mweri uyu wa 11 onginyagia tariki 4 mweri wa Dithemba. Gitaro kia muhuro wa bururi muigana wa mbura nitanyitwo guthie thi guku ikirigirirwo kuongerereka miena imwe ya Rift Valley, gicua-ini na rugongo rwa bururi. Kaunti ya Nairobi, Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi na Nairobi mathaa-ini ma kiroko kurerigirirwo gukoragwo na riua. Mbura ikiambiriria kuma mathaa-ini ma miaraho, no kaunti ya Kirinyaga na Embu kurerigirirwo guthie na mbere na kura mbura nene. Mbura ino ni irigirirwo kure kaunti ya Taita Taveta, Makueni na Kitui. Tukihukira gicua-ini thiku 7 ciukite gutigukorwo na mbura nene, no kuriuraga kuma rucini onginyagia hwaini. Na kaunti ya Kwale na Lamu guguthie na mbere na kura mbura nene. Oho ndumiriri-ini ino ruhonge rwa urathi wa riera rugite miena imwe ya bururi ni gugukorwo na urugari ona gukiuraga. Kaunti ya Naikuru urugari uthiete iguru gukorwo wi digiri 25, wathie thi biu ukarugamira digiri 13. Nyahururu uthiete iguru muno urikoragwo wi digiri 22, wathie thi ukarugamira digiri 13. Kagema uthiete iguru muno ni digiri 25, waikuruka ukarugamira digiri 14. Nyeri urugari waingiha urirugamagera digiri 25, no kwagia heho ikarugamira digiri 13. Nairobi ni kumwe gwa kuria koragwo no urugari muingi wingihite muno ukarugamira digiri 26, no wathie thi ukarugamira digiri 15.
Ngongu gukuhiuha nginyagia digiri 24 kwahea muno gutimire digiri 13. Ngeribotera Inooro TV yetagwo Jenga Wabui. Thegio Jenga tuthi kuria Embu kuria kaunti yo ni imwe iria ciorotetwo ni undu wa uingi wa riboti cia wagarari wa ihoto cia athuri na atumia. Kambeni ya guthomithia muingi njira cia kuriria wagarari wa ihoto cia athuri na atumia ni yambiriirie kaunti-ini yo. Amwe aria maramenyita mbaru aria mananyamario na ihoto ciao ikagararwo na njira itiganite. Kambeni ya thikũ 16 ya guthomithia muingi uria ungihota kurigiriria na kuhurana na kwagararwo kwa ihoto cia athuri na atumia ni nyitete thinga guku bururi-ini. Mubunge wa kaunti ya Embu oritie maobitha a honge itiganite cia thirikari na cia andu kiumbe kuhura bara ino njeki kuona wabici yake ni gumirwo ni ukunderu wa mbeca. Ni ngibo wa thirikari kabindari gako uguo kubitukira visi ya mama county tugakorwa twina partnership na thirikari na pia tugakorwa twina partnership na UN women nigetha tuthondeke rescue centers na report desk kuria mundu anyitwa kiathinya angibota gutwara ripoti kana kuria mundu arivwa angibota gutwara ripoti. Aciari moretio makorwo muhari-ini wa mbere kuruta ciana ciao mikarire miega na riria ndeto cia guthutukanio ciaumira makorio mahurage ripoti ciacio. Aciari marorie muno ciana ciao kairire gaka ni undu wa mitugo ire tari miega ire ngirigiriria ringi ta kunywa njohi na kuthira ndawa cia kulevya no kuthie kureherere uhoro wa kuripwo kana child defilement na in case kaundu takokangikika ri ni mathie emergency rivitari mayo support mafatiku. Muingi uretio kuoya mweke wa kambeni ire rathie na mbere nginya tariki 11 mweri ukite kuiturura. Ngeribotera Inooro TV jetagwo Njoki wa Kibesha. Thegio Njoki. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a ithiete na mbere na kugacirithia thibitari cia muingi thiini wa ward ciothe 35 ta uria utongoria wa kaunti ino ukoretwo ukiranira. MCA wa Biriba na Ndiroiro augite tabarira ya guthondeka mathibitari ni nyitete itemi nene hari kugacirithia ugima wa muingi. Victor Kinothia no ena ripoti ino. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo yambikite tabarira cia kugacirithia mathibitari maikiro itiganite wadi-ini ciothe 35. MCA wa Biri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu Bernard Roiro akigathiriria tabarira ici amwirongoreire kugacirithia ugima wa mwiri hari muingi. Thiini wa Biri tuhotete kurinovate kana kweruhia thibitari wa haria Githuri nituhotete gukorwo tuthiete na njira riu nitugukweruhia thibitari wa haria Kambirwa tondu naguo ni urari muhinge na tukiuga na tugiekaga njeru iria turakorire no ni cihingitwo twambe tucirugurie na tucicokirie nigetha tutikae gukorwo turakinyukia ikinya rimwe mbere tugakinyukia mere thutha. Na koguo gucokia kiuria kiu nitweruhitie thibitari wa Githuri wi haria Karema-ini dispensary na tuna mubango wa kweruhia thibitari wi haria Kambirwa nigetha ona twarikie kweruhia iria ciekuo ithukite riu tuke twake iria irabatara gwakwo. Amwe ya aikari aria twaraniirie nao moritio na thirikari ya kaunti giakaga na guthondeka miako ya mathibitari hebata etigirire kuri na ndawa cia kuigana. Amwe magitaririo ria mathinikaga ni wagi wa ndawa. Ndawa icio no nyende cioneke ta ndawa itagwo Kafedo na ingĩ itagwo Kaditani Spirogragado icio ciothe ndawa nĩ iria nyuaga itionekaga. Ndawa ĩrĩa niĩ yonekaga Murang'a no ĩrĩa ĩtagwo Laxis ĩyo ndiagaga no ici ingĩ ciothe gũtirĩ ndawa nyonaga thiaga ngero thiĩ ũkagũre. Nĩ mahuko nĩguo ũragirĩtie thiĩ thibitarĩ tondũ ndirahota kũruta wĩra na mwaki ndirahota kuuga ndirĩ na ngasi ya kuruga nathi kuuga maitho nĩ matogereirwo tondũ andũ aingĩ ara rĩu marakorwo marĩ arwaru marathiĩ thibitarĩ makaga ndawa matirĩ na mbeca cia gũthiĩ kũgũra. Koguo no njũrie thirikari ya kaunti ĩgũre ndawa nyingĩ na mĩthemba mĩingĩ nigetha tondu ũgũthiĩ ũkerwo mũthemba ũyũ ndũrĩ kuo ũgathiĩ kũgũra. Marĩtie hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩkandu na Karema-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa Aga Khan. Koguo muthenya mumwe twiguko Gĩkandu na twina igongona rĩngĩ kũrĩa Karema-inĩ itũra rĩa Githuri kũrĩa na andũ itũra rĩu nao marathi na mbere na gũthondekwo kũrĩa Githuri Thangathĩ na matũra marĩa makĩrigicĩirie. Naguo muthenya wa ira
niturari na magongona ta maya meri niturathondeka na kuria Mucungusha na niturathondeka na kuria Kayuyu. Aria marigitĩtwo nĩ macoketie ngatho no ĩndĩ makorio gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda. Na aria angĩ thibitarĩ gũkuhĩrĩria nĩ ngwĩra ndigire kware moke tutie kuhinyĩrĩrĩka nĩkũhota kũnyita nyundo na kĩbũi rĩu. Nĩ tũngĩũria na nginya gũkũ no tũramathomithia ta rĩu ona rũcinĩ twambire kũmathomithia atĩ mũndũ nĩ aikarage agĩthiaga thibitarĩ gũcekwo, especially mĩrimũ ta blood pressure, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ĩyo ĩrĩ kaingĩ ndĩturaga. Na rĩngĩ mũndũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ agwa egũthiaga na baraka no nauma nyũmba gwake nĩ agwa agĩcoka gũthiĩ kũrorwo nĩ mũrwaru ũcio nĩ agĩire na stroke nĩ tondũ akoretwo na blood pressure no ndamenyaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩkandu Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a. Thank you Victor, nĩ riboti yo. Thogora wa irio cia mahiũ ũthiĩte na mbere kũhĩngĩca mũigana wa iria rĩrĩa ng'ombe cia bũrũri iraruta. Rĩu gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang akiuga kaunti ĩno ĩthiĩte na mbere gũte ũhoti wayo wa kũruta iria kumana na irio cia mahiũ kũgĩa goro. Agitetera wĩra ũrĩa thirikari yake ĩraruta wa kũhe arĩmi a ng'ombe cia iria mbegũ cia AI, Sang augĩte mũrĩmi wa ng'ombe cia iria angĩka mathabu ma mbeca iria ng'ombe ciake imũheaga ndangĩgacoka gũcirĩithia rĩngĩ. Rĩu akĩenda thirikari nene na honge itiganĩte mekĩrĩre kũgũithĩria arĩmi thogora wa irio cia mahiũ, especially katika dairy. Zaidi katika dairy ni maneno ya the feeds, chakula kwa ng'ombe wetu. Nandi hii yetu imekuwa sawa katika mambo ya ukulima ya kuchunga ng'ombe ya maziwa, lakini kwa miaka mingi tumeenda chini katika production ya maziwa yetu kwa sababu ya animal feeding program. Average katika ile statistics tuko nayo, average ya ile maziwa tunatoa kwa ng'ombe hapa Nandi is between 4.5 liters to 5 liters of milk per cow. Average. Ukienda kwingine average yao ni karibu 15 liters per cow. Na hata hiyo average ya 4.5 liters ni wakulima wachache. Wengi imeshuka mpaka imefikia lita 1, lita 2, lita 3. Na ukifanya kazi na ng'ombe ya kiasi hiyo, hakuna biashara umefanya. Ni kupotea. Ati ng'ombe inakupatia 4 liters, ni bure, ni hasara. Ati wewe bado hiyo ng'ombe unachunga, unatafutia chakula, anaishi ng'ombe huyo anaishi kwa shamba yako. Na mama anaamka asubuhi kwenda kukamua, watoto wanatembea mchana yote kuchunga na anakupatia 4.5 liters, hiyo ni hasara. Oguo nĩguo kũhana gũkinyĩria ithaa rĩrĩ ĩrĩa thaa 10 no rĩu maya na mangĩ maingĩ na njĩra ithiranĩte megũgũkinyĩra wona ciehanda thaa 1 Inooro hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo wanyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia na Mũriũki wa Mũchoki no mũthĩ no gũkoragwo na tabarĩra ya taũkĩrwo. Rĩu niĩ ndatirihera haha njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina ngiumĩra ndagũtiga na riboti na tabarĩra ya mwĩgangaro Nyambura wa Kabuĩ na DJ Smiles megũkũ nĩgetha twĩgangare. Hwaĩ-inĩ mwega. Nelson, yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams.
ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress. Ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB imara. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Ukienda kwa mukira rwimbo rutu ikitaruga bithiini wa thimu-ini yaku no undu muhuthu gwika ukwandika star 8 star 282 hash na ndukariganirwo Inooro ni mucii wa aini othe. Ndakugeithia muthikiriria wakwa ha marito makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu Town ngigwitira kiungano kinene kiria gikanjiriria mweri 4 o nginya mweri 10. Giki ni kiungano gia kuhoera families na kiungano giki nganjagiriria kuhoera andu kuma rucini rwa thaa 4 o nginya hwaini wa thaa 2. Nao atungati aria magatutungatira ni Bishop Jehia, Bishop Aime na nigugakorwo na ini kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ngai akurathime. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ni karata ka muturire. Ni ndire ndecirie kana kwina mundu ungienda prachi makiria muno mundu hana taranbil pero umwendete na gikiro kiigana atia. Ni mwito wa wendo utari ucuke. Hena mundu nyendete no wenda nyendete kayora kienda ukahikio no we ndukahitũkwo nĩ thenema ici cia wendo. Kumbagia o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya Juma thaa 2 cia hwaini o gũkũ kwa Inooro TV. Ni shesheni ya Inooro TV. The Motindu powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindu, Kenya's #1 choice.
kapipo wadigire hana kiuria ona ndeuragia kapipo kaenda kuheteiria ha ajarithirie photocopy ya kuwe manokeireria ajarithirie photocopy ya kuwe manokeireria onanie sikone jiguaga kendo ndatigiria andathie kuhura thimu kona toko ndira thimu-ini kana kauga itonie ndikonagĩra mitandao-ini andarora mbica yako kona wendo tukanetie andarora mbica yako kona wendo tukanetie watambithirio kamwe turi na nikanaga kairitu ukatucokere onucuri kapipo ni wangenirie ukakuona furu fosi nathie kwa njeri wa uji ndagĩtarĩ wa mandacu tugerere ndandi witũ Lemirian niũthiĩre Teri wa Zaire already at the half asanti Mauri 44 na ganyota mekaikombikare nawe shikona demombereria irasogotago niarume na direnda setia bao nena mwiro wa gorori mwendani ukatokerera ina mwiro wa gorori mwendani ukatokerera onania sikondo irangu waza gotuko na muthenya ona kanywerera isioreke siunenene nedione moiki dasine tikuga tenenda mwanda yurakaraga na irenya marakara ne mutino yurakaraga na irenya marakara ne mutino watambithirio kamwe tumi na nikanaga kairitu ukatucokere onucuri kapipo ni wangenirie kakuona furu fosi nathie kwa njeri wa uji ndagĩtarĩ wa mandacu tugerere ndandi witũ rika rĩakwa ndĩkige aitharia mwĩgai gaitũ twathomaga hamwe niĩ nawe maendia twarĩ ndogo mũno kuma thukuri mami nĩanjĩraga ona ngĩthoma na tharĩ twatũraga hamwe nĩ ũkĩugire twĩ mbarĩ ndarĩ wathire kũithe twarĩkia cukuru tondũ twaima waikarire tũthikũ ndare ngũcarĩtie mũno ũkwaro na matharĩo kora nĩ ũranjigua katu tũtuĩke mbarĩ ngũcarĩtie mũno kuma emba gĩtho na ndikuone nĩririkanaga tũgĩthoma puraimari tũmaũndũ twega watĩkaga ngakena kũnyonia mathabu kũnjacoeria karamu iraga ngeyũria kaĩ ũtaririkanaga ndarĩ wathire kwĩthe twarĩkia cukuru tondũ twaima waikarire tũthikũ ndare ngũcarĩtie mũno ũkwaro na matharĩo kora nĩ ũranjigua katu tũtuĩke we mwathi witũ ndũkiume ũkĩue coro ona wahota tangathithia rendi-inĩ ciothe nĩguo ndikanaigue mũndũ kĩgwatia ndaiguire eyonire o musema kesho ni muongo eyonire o musema kesho ni muongo mamaĩ nĩ Jumamosi kamere nĩkĩrĩte wega kũgĩa na ratata inyuĩ nĩ gĩkeno kĩnene kamati ya chini Wanjirũ tiga kũinia ciande thiũria kũviũria thakame tukane na tombo thiũria kũviũria rwa thutha rũtinagio ciande mamaĩ Sami Wagivenchi Wanyororo B Mwatũkĩria wĩitanĩre ũyũ o mũndũ nĩetie kĩrĩa kwenda na ũrĩa ũtarĩte nĩambe ĩkĩre mũthingi twanyua twarĩho kĩrwĩmbo nĩgĩkĩrwo igũrũ Ngai
nĩatũĩ nocio nĩguo mũnyaka witũ Ngai nĩatũĩ nocio nĩguo mũnyaka witũ mama Muthenya ungi mwega wa keri muthenya wa Fresh Tuesday thini wa session ino ya Inooro TV ino ni tafarira ya mwigangoro na nie jetagwo Nyambura wa Kabue na ni DJ 44 Kenya ora ku DJ 44 uhoro waku mwega muno mwenye ni njaragia na ruo no muhako kaja uhoro wako we sawa turegaine ira uragithie thayo ndagithie thayo na watindia thayo muthenya wa umuthi na ndatindia thayo nikio tugo ku muthenya wa umuthi niguo nigetha tukao tugithaka ici cia mbeu njithi ici njeru chua ona ciini etenere mararuta tha ici nyimbo njeru nicio tukao tugitindika muthenya wa umuthi wa Fresh Tuesday twai kunyita ugeni we mwirori nigetha korwo kinyitanira na ithu nawe tugitikitu request rwimbo rwa muthenya wa umuthi rweru rutaikarite guo muno kana tugikinyitanira na ageni itware makirikiti gukinya guko studio muthenya wa umuthi ri ungiona mugeni ukenda kuuria kiurio giothe no ukimurie kugira mwana wa namba ya SMS ni 22488 kana igire inyanya Facebook page ya kwa Nyambura Kabue Instagram Nyambura Kabue DJ 44 nake ni ari handles ya kereke koro gitutamburukiria yes kore mwana wa Facebook page ni DJ 44 Kenya koguo the TikTok koguo the DJ 44 Kenya na hena bica ngikirite hare mwana wa Facebook niguo ugagikorwo ugisend shout out yaku na ni ngagikorwo ngigutambura niguo thengi muno DJ 44 na tukwamba gucoka moinine waku riu ndikwenda gutakara Nyambe ndamburukia ndweri atatu guo njuguna luthuli ndakuno kanjira show iko juu sana thengi muno njuguna luthuli nda gukorwo mitambo-ini mathaine maya nake Shiro wa Ungwaru akijira tuned in kabisa dai haja mwigangaro ndamuna mwinyuothe mutongoretio ni Mary Smarta akijira mwana wa Moi Avenue Pastor Monetu ndakuno kanjira mwana wa Bob's Annex Kibo nake Monica Waithira kanjira mwana wa Kasarani wa Gashoni kanjira mwana wa Kenyatta Road well represented tipo Muraya nake mwana wa Kikuyu munene murasta nake kajira mwena wa Runyenjes mwena wa Ebu akijira tuned in thini wa Fresh Tuesday muthenya wa umuthi na gakimucokeria ngatho inyuothe mukirikuo na ndina ndumiriri cina ingi nyingi nguthira mbere na gucitamburukia tugithiaga na mbere na kwigangara thini wa mwigangaro muthenya wa umuthi wa Fresh Tuesday DJ yango kuroria nako na niguo riua riarire ngukuithio riageke na ndikienda ngaigua irumine mienda kuinyaririe ni sorry muno ukaga gwakwa weekend nie ngonagia na jibo macio magene aciari aku nage gwakwa muthenya no tu sikwenda ingenda ndainukange akiria njiko tu sinyinge thora ndokira ngamba gukumunya ngoma ni sorry muno ukaga gwakwa weekend nie ngonagia na jibo macio magene aciari aku Philip baba mzazi kitheria
wa mbugu wa planet Nyahururu Nijuwe uria uiguaga ndungithura gutiriria na ninge maria nguonagia ndungithura kumonaga thina ni muri utumaga mundu eikarie ta nyamu Sorry muno ukaga gwakwa weekend ni ngonagia na jibo macio mangi ni aciari aku waithira wa metumba ngeithiria ndama no mwire ni jibo urarira ngoro yakuna diabete kuigani mathina maria ndina mo na we ureonera na gikuyu-ini gutire muiki kombanagirwo ni sorry muno ukaga gwakwa weekend ni ngonagia na jibo macio mangi ni aciari aku Johnny wa phone place no jibo kaire tugakora nyenda ngoria ngukuroria naku na niguo riua riarire ngukuikia riageki na ndingĩenda ngaigua irumi-inĩ niĩ ndakuinyaririe ni sorry muno ukaga gwakwa weekend niĩ ngonagia na jibo macio mangi nĩ aciari aku Samboro Munene Murasta Ene mogili Ane DJ Ne mada keremba tuetore ndorebo Ne mada keremba tuetore ndakopate Nauga ne pate Tondo ne pate Ne topate Ano de tu ne topate Ne topate Ano de tu ne topate Eni Nyamo ne pate Aro ekwe ne batide Eni ne batide Pate Ne buise wega Pate resieto Manengero emora Dina nyama mokimo Manengero choma Rovia megwe me pate Nauga ne pate Tondo ne pate Ne topate Ano de tu ne topate Ne topate Ano de tu ne topate Apo Wakili Jonji Eni kulero nyenje Geza kiria mwono Ori rafta Mwegwa ne pate Kukutorenge Mawendo menge Makengi vapatere Mawendo na pate Tora nagava mwe Nauga ne pate Tondo ne pate Ne topate Ano de tu ne topate Ne topate Ano de tu ne topate Eni Chero kei Wana banga pate oe Banga pate oe Mawado mapate Ukena kiavyo Ando de neto Kanete No ne pate Ando de neto Rebe No ne pate
wiki Gayaga kwareria riua ria wega Nere bore rado inetwo ni muini witu kana mugeni witu wa mbere wa muthenya wa umuthi rebo rwetagwo ngoro yakwa ndikane yakwa kana ni yake ni yaku kana ni ithuothe uri araruina ri ni yake hindi yo ngoro ya uri araruina rwimbo ru nore araruthikiriria tha ici na ru ni rwimbo ru rukinitwo ni mugeni witu kire nake no twende witambure na marito maku me mothe na tukumenyaga umite mwena uriku Thengio muno Nyambura ni kuria nyama ni nguria Thengio muno Nyambura ni gikeno kinene ni gukinya guku maritwa makwa na nimo mawira ma woini ma gicagi ma everywhere jitagwo maritwa meritu jitagwo Rusegoda gwitu ni kuria Gatundu South itura ria Muthiga wakinya hau Muthiga primary school ri hau githiini gia kahua urie tu Rusegoda kau ni kuo gwitu Thengio muno Rusegoda ko hujagia no hujie bikano rega kuigua ri nego kinya taingenda kura mimera ni ndeigua Rusegoda atigia hani ajeri kurekereria kiugo guku na guthioma ya DJ 44 honoke ni tondu ntwendaga ma DJ maria maguka guku magaikara me iguite tutikana matige guku muhuro uyu wa thi tugithie Sayuni Thengio muno Rusegoda ati wature kwa nyuku gwitu ni Gatundu South Muthiga primary na hau githiini gia kahua yes na wambiri kuina mwaka uriku ndambirie kuina mwaka uyu turi actually rwimbo rwa ngoro yakwa ni ruo ri test muno tondu ndarwikiria YouTube just 10 days ago na Ngai ni aruhete favor nene na aikoro rambiri kuina mwaka uyu ri niguo ra discover ni uri kiheo kia kuina kana wamenyete tene kiheo ni ndamenyete tene tondu ndi mwarimu wa twana wa cukuru na riria na ndakoretwo ngithomithia mahinda mau mana kuku ngitiga riu ri ndainithagia twana singing game ngaturuta poems na tugathie mbere muno koguo ni ndaiguaga atiriri ndi no ndo thiini wakwa no rwimbo ngaigua titaruroka ndiragetereire oruke aikoro we mwarimu wa twana nikio gichangamukite uguo ni kurige gwatiri umechanga na bado marurume bura yakuhe mano marurume Nyambura burekire kura I tell you yes na ndiramenya ukire na nyimbo ingi ona gutukare kindu kihota gukiruta video kandi ndiramenya ukire mehariririe makuruta video hena rwimbo rwa mutumia Musamaria ndumiriri ya rwimbo ru ni iriku rwimbo rwa mutumia Musamaria ri actually tini original composer wa rwimbo ru rwatugitwo ni my brother witagwo Gabriel Kairo na o hindi ingira studio a record na rutekitwo nduri unfortunately akigia na accident na akihuruka mweri wa March muico riu ona ndathire gwetherera ndoririe murata witu muno wa hakuhi witagwo Gatuku ngimuria my brother recordeire rwimbo ruku akinjirira ngithie ngiruina ringi koguo tini original composer niwe waruinite na akiaragia uhoro wa riri woka kwi Jesu ri ni wagia na kihuruko amen yes ni ndiragutambura igua gutamburite na rwimbo rungi rwa Thakame riu ni rwaku riu ni rwakwa na riu rwimbo ruu ri ruri ona rugano rwa ruo rwa magegania hindi my brother ndaga kuina ri na ni itanamenya ni arenda kuina nginyitwo ni kiundu gia kwenda kuina niguo ngiina ni hindi ndakoretwo ndina challenge cia kurio ni mutwe na kuigwa ite kuigwa mwiri wega ngitunga rwimbo rutiari Thakame ya Jesu rwinagwo ndigukua ni ngutura muoyo gatikigacagacaini kia ure my brother akihuruka ngimenya rwimbo ruria nguina ndikugweta kiugo gikuo tondu ndiraigua ta ndina keha handu o ruria ndarutungite wa disire ngirucenjia ngiuga Thakame ya Jesu githeti we hotaga maundu mothe Thakame ya Jesu githeti we tuheaga utoria nguina rwimbo nyinire Thakame ya Jesu tondu noyo ona kwiragwo arutwo matoranirie na hinya wa Thakame yo na wira wa tondua twao amen thank you muno na riu ciana cithibundithagia ki ciana ndicibundithagia ndi mwarimu wa grade 1 koguo ndimathomithagia subjects all the running areas CBC no ekuo next year ri muthie grade 2 ni ndirahitukire kigerio CBC na mutwarithia te kaige jiguaga ciari makiuga ni tuthomaga agaki maundu ni maingihire wera gutwaithite wita mwarimu wa CBC reke tu muthome nao na muiganire na mwitikire maundu na ihinda riaguo na maundu maikara magicenjagia kwa ihinda riri CBC ndani CBC ndani CBC na CBC na tena CBC naipenda sana kabisa Aya DJ 44 ndugikiaga kiuria o kimwe kana igire ngikiuria muini witu wa muthenya wa umuthi yes kiuria giakwa kuri muini wa muthenya wa umuthi mundu gwitwo Rusigunda aini aige ni makoragwo na challenges makianjia weini no twende kumenya no cio wakorirwo agikunyitirira weini-ini waku agikuonera studio ni eno gwikagwo nigetha ndukakigwire moko-ini moru thank you muno ni muthuri ndite muno ona anu mangire
etagwo John Gatuko ekuria muthiga hau githei-ini actually akoragwo kuu githei-ini oka niwe ogukora niwe okuhe namba na niwe ona wani directire studio akinjira ku my brother record ire ngithie agicoka ona niwe njuragia kiuria undu wothe wigie woini ona ndatungaga kavasi kamwe nyambaga ngaikiria John Gatuko ngamwira tandikiriria John Gatuko ni muini ena nyimbo severo muno tariu ni inete rumwe rwitagwo mithabifo akaina rungi rwitagwo ni ukurathimwo na akaina rungi rwitagwo ni wega Ngai ni gutunyamarura ni muini lakini gira ndo githei-ini makanogoka kunogoka ona to githei-ini athoma kuria kanitha wa CCI Gatundu na ni muthuri tutete muno Ngai amurathime na amwende thank you muno DJ 44 na kiuri kingi kana tuthi na mbere yes ni ndire na kenge no kwenda gukimenya kana we hena muini ugikoretwo nawe ukinyitiriire kenjuga hatire muini ngoretwo nyitiriire no uri ogoka tari nyambura ngitunga rwaku rwa gospel ngore gukunyitirira ngore nginya guku kwa mwega ngero na nyambura ni rero urugame kone no tiga rweyo bas ona no anjire iga ni goina gospel tiguo na ni kunjiraga andu njira nginya roreri ni hana muini wa gospel magajie gutheka makiuga ati ngahana kuina iriko no githe ndwendera guona hana gospel nyambura korera guku githe hana gospel ukihana gospel nega kunyita guoko tiguo thegi muno Lisigunda ni ndo tushara muthenya muthenya ya kurathime ngore gutwire kaundu kamucokere gutwira nigetha tuhe handle ciaku ura wete thini wa YouTube na Facebook ni kuguke guothe njoke ha mwiso biu nguhe kanyaga kugeithania thank you muno kaundu ka mwiso ni atiriri kuringana na rwimbo ru rwakwa kuringana na message iri ai thini wa Proverb 4:23 eroiga atiriri makiria maindo icio ingi ciothe ri menyagirira ngoro reke mundu amenyerere yake ni menyerere yakwa ni amenyerere yakwa nigetha ona tariu unginjogotha ri menyereire yakwa ri ni ngumenya uria ngukuhandu kumenyereire yaku ri thiona ni gukorwo ihuthiirwo ni maundu na mundu akeyaragiria akehunjagiria tondu njugaga atiriri mundu uria wi hakuhi muno nawe itiga Ngai niwe mwenyewe talk to yourself positive things ukeira maundu mega ndigukua ni ngutura muoyo I'm the head I'm not the tail ukeyariria maundu mana magatuika mama tondu weterera wigue maundu na gukunja ukuigua maingi maritu kogwo that is my message Proverbs 4:23 thank you so much ndadira ko jira kienda hiya rusere anyway atawa mwalimu hado sia kwa kila mahali Lisigunda Facebook Lisigunda kila mahali Lisigunda TikTok Lisigunda everywhere koria thukuru woka koria thomithagia sukuru wa Remeka Academy Gasororo Lisigunda everywhere geithania geithia ndoigana nyambura nego menya hare gukurengera wikire jumura sawa ogwete kigo jumura haya wa mbere ngwenda kugeithia ciari akwa Mr and Mrs Nicholas Goda mekuria githei-ini kia muthiga Gatundu South gatuko ndigukugeithia ringi ndaria ciaku muno mundu ucio ungi ngwenda kugeithia ni arimu aria othe tuthomithagia nao kuria Remeka Academy Gacororo marugamirirwo ni teacher Joan ni ngwenda kugeithia my neighbors akwothe akuria Gacororo riu ngeithi ni hindi ndambia ni ngugeithia my sister Pauline Jerry we kuria nja wa bururi my sister Magdalene Wanjiko ni mwalimu kuria wa Mwangi secondary ni ndakugeithia turia nana ndi wa keri mugeni mundu ucio ungi ngugeithia tagwo komu wa ikundi ni my brother na ni ngugeithia mama Enoch ni ngugeithia my brother ekuria na ikuru etagwo Kangetha wa Gunda na mama Niko ni ngugeithia hakuhe gugwira jumura ucio ni wa gatano reke ndikia turia nana eri marugamiriria cio ngi thank you ni ngugeithia mundu wetwo my brother John Keguro na mutumia wake Teresia Nemis my best friend my sister wa muico no tiwa wa muico toni ni wa kanana na ba mugwanja tagwo Rosemary wa Njiro ekuria Embu titikiria ngeithie mundu mwetu wa fata muno afu jumure afata muno ri mwalimu uria wathomithirie ndirwa primary I salute you wetagwo Madam Elizabeth Gonyo I salute you we wa mwanya twana twakwa tutatu peke yake ndekie kambere getagwo Bakita wa irimu twinako haha nja Seraphine Jerry na Joyce Wajiko ndarikia DJ 44 acio gemaithike ke jumla acio gemaithike ke jumla rekereria rwimbo yes Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life between food and life, which is more essential. And what your husband
certainly it is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Mechoka jo. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ruguro utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matagi riu niramenyithia aikari ya kaunti ya Kiambu ati riu niongerere ihinda ria waiver ya marihi ma tiri nginyagia Dithemba tariki 1 mwaka uyu kuria eheretie gicunji kia 100% kia njoherera kana penalties iria ciumanaga na kwaga kuriha marihi macio niguo kenerere waiver eno ene migunda no muhaka marikie kuriha marihi mao ma tiri ihinda-ini ria waiver eno ni undu wa marihi cerera wabici cia sub county na ningi no urihe imwe kwa imwe kugerera bengi kana M-Pesa. Ma, mimi nataka chipo. Hatukuli chipo, tunakula ugali ya afya king. Afya king. Halala. Habari yangu mzuri. Wewe niki more wewe. Mnakula vizuri? Hata ujoga mkono. Ni nani amekuita? Nimeitwa na ugali. Inanuka mzuri. Ugali inanuka mzuri. Ugali imekuja imenuka. Ero, kamata afya king premium ukapike. Aya. Doi. Ile mzuri. Afya king is the best. Nongenda rwimbo rwa mwaka wa revival ruingire thiini wa thimu yaku urahihinya *811*344# ukegwatira rugambi ruru thiini wa thimu yaku no ririkane Inooro ni mucii wa aini othe. Na mena Prita ndukamake mutumia wakwa ni mugi na ni mwara ni kumuhota nigugeria uria wothe ndahota menye niki gikiritwo cidano-ini ino na ngucokeria riboti yo na ihenya tareke njira munene ndureke saine eyo haya Pato, sikiwa lema mdenge wako wa shaseti. Tano uliona na madambi. Acheza chini. Alright. Hi. Unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Kwa
sakaya make kwi hanuni makinya kwa hanuni akimanyitiria nakimetiria nderu ciacio mweno mwe aria waconokeire ngai agucokio na gitio kinene makugire ngeni hindi yo nderu ciaku cimerete ringi aria makwetirie makuna niĩ nĩngũĩ na rĩtwa rĩaku na nĩkĩo baba niĩ ngũoyaga no niĩ nĩngũĩ na rĩtwa rĩaku na nĩkĩo baba niĩ ngũoyaga Yes, ni mugeni witu wa keri wa muthenya wa umuthi twake mucokerie ngatho ni ndo wikinye guku gwitu studio etagwo Nancy reke korwo gitamburukira maritwa make me mothe na tutende gukimenya kikiumite mwena uriku. Karibu sana Nancy. Asante. Uhoro waku? Kwega muno. Yeah. Ndugitwire ritwa ryaku riria othe no turi kwanyu niku? Ero riri mwathani agocwo. Hari maritwa njitagwo Nancy Gicimo. Gicimo ni muthuri. Baba itetagwo Njuguna. Na nyumite mwena wa Nyeri, Muthwaini. Na nikio twekinyire guku muthenya wa umuthi. Tondu no ina DJ 44 tabothome message igire. Nancy akati brother ina muno ave akati brother ndagayo kirikikira guku twirwo twiragire muthani mugeni kumuringikithia studio. Nengoda gutambura hena andu maragitwirorera hena mundu gwitwo munene murasta thengi muno John tenda kuona Phyllis ndakuona andu ningi muno heno gira areta hani ocio akigitheke muno George Muriithi arauga uyo msanii ameweza. Yes. Haya, thank you muno Nancy, umeweza. Haya. Utwere ringi utwere kwa nyuniko hii. Yes. Ndona ni ukuringika. Haya, utwere kwa nyuniko. Haya. Witu ni Nyeri haria Muthwaini. No gucairwo njereirwo Endarasha. Ngarererwo Nyeri. Uikaraga Nyeri kinyo muthi uyu? Nginya muthi tuikaraga Nyeri hau Muthwaini. Niguo. Muthwa andu mahana atia? Muthwaini andu niega ti Muthwa. Muthwaini. Muthwaini. Muthwaini andu mahana atia? Muthwaini ni andu niega muno no mbura nyingi. Na irio cikaingiha muno.
irio nĩ nyingĩ nĩ wagĩtũrehera ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa watukerie na menya gũkũ Nairobi ona yaura hatirĩ kĩndũ tũhandaga gũkũ kũu nĩ nyingĩ kũu andũ matiragũra nĩ ithuĩ ta Mũraga gĩacoka gĩgatũtiga ũguo tũrĩa no mahiga irio nĩ nyingĩ mũno no gĩkeno gĩakwa nĩ kũmenya atĩ ndingĩaga tũwaru kana tũbebe ĩtiguo ĩni thengi mũno kana mathoroko ĩni kana thoroko nĩ wandehera thoroko nyingĩ haya thank you wambĩrĩirie kũina mwaka wa 2021 yes ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 2021 ngĩambĩrĩirie na rwĩmbo rũinagwo Mwathani urogocwo rĩu twarĩkia naruo na rwa gũtwarithirie atĩ rwĩmbo rwa mbere rwa mbere nĩ rwandwarithirie wega no ũngĩkamenyeka wĩ msanii rutaga wĩra mũritũ nĩ karũgendo koguo nĩtuge no nginya ũrũrutĩre wĩra mũingĩ mũno nĩguo na ũkorwo wĩtĩkĩrĩte kũina na ũkorwo wĩtĩkĩrĩte na twĩre atĩrĩrĩ tiga gwaku nyũmba rĩ nĩ rwa cera ngire hau nja rathakirwo kũ naku ingĩcokeria my producer ngathetagwo Charu Charming tondũ nĩ arũrehire gũkũ kwa Inooro na ngĩona rũgĩthakwo na no njuge nĩ anyitĩte guoko wona rũgĩthakwo waiguire atĩa ndaumĩraga taũni ũka twakuonire Inooro ũgĩcokeria Ngai ngatho atĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere rũtiagũtwarire ũru tondũ ingĩ nĩ he mũndũ ũingĩraga akambĩrĩria akaruta rwĩmbo rwa mbere ona akaruta album ng'ima na ĩngĩ igakinya kenda na rĩngĩ rũtithiĩ kũndũ no ũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ agũkũheire favor na nĩkĩo ndĩramenya ndwagĩkuire ngoro aca ndingĩakuire ona hanini wona rwathako ũkĩmenya basi rũgendo nĩ rũrũ rũgendo nĩguo ĩni na ngĩthiĩ na mbere na kũruta rũngĩ wona wandũgamia na ruo bado no rwathakirwo nĩ kaũndũ weragĩra Ngai wona wakũrũgamia ũgwĩka atĩa ndamire wona wandũgamia ndicoka na thutha nĩ kũmenya Mwathi wakwa nĩ ũhotaga nĩ wahotanĩire Chandira Kameshaki ona Abedinego Mateo mwaki-inĩ warũgamia ndũgũcoka thutha nĩ wacoka thutha na ndikanacoka na nĩ wĩ mũhonoku wĩna ndũmĩira gospel matarĩ na no sawa ni ndĩ mũhonoku biũ wahonokire rĩ ndahanokire ndĩ class 8 tĩ na nĩ ndũrĩtio kĩhonoko kĩu no tũmagerie ndũ kĩagaga haha ndwagĩte tũmagerie nĩ tũingĩ mũno nĩguo na no nginya ũkĩarũgamia we wĩ mũini yani we wĩ mũhonoki na tondũ tũire wĩ mũhonoku rĩ ũgĩkatiũrwo nĩ mũthuri waku rĩ ndũiguaga tarehie kana torehie nĩ ũndũ wa kũigua ũkĩmwenda nĩ hau nĩho tũremagwo nĩ gũcorera karaini ũkona mũndũ atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũhikania na ndĩmuonoku na niĩ nyendire kairĩtu gaka rĩu karigwo tũmehie tũkagĩra ndionire tarehia wa mbere tondũ nĩ ndakinyĩte wa kũhika nĩ ndarĩkĩtie nginya college koguo rĩu ndona atĩrĩrĩ ũthomete ũkarĩkia nginya college ũtigarĩte rĩu kũhika koguo rĩu nĩ ndendaga ona nĩ kũhika mũthuri waku nĩ mũhiku nĩ mũhonoku sorry amcio ti mũhiku nĩ mũhonoku mũthuri wakwa nĩ mũhonoku etagwo Evangelist Gĩcimo ona Evangelist gũtwĩra rũgendo-inĩ rwa kũhonoka tũkĩmenya no ũrakĩruta wĩra wa kũmũhunjĩria haya wĩna igongona mũthenya wa Sunday ndĩna igongona rĩa kũraunta album yakwa ĩtagwo Mũgitĩri ĩrĩa latest harĩa kanitha-inĩ wa PAG Nyeri Town kanitha itukoragwo opposite Cooperative Bank tũrĩ o highway-inĩ woko hau nĩ ũgatukora na mũgoka inyuothe na nĩ umagaritio nĩ andũ nĩ umagaritio nĩ aini othe a Nyeri ngomagario nĩ Willy Murage ngomagario nĩ Charles King'ori Jacinta Madera Monikei ngomagario nĩ mũini wĩtagwo Ng'ethe Steve na ngĩingĩ mũno igongona rĩkanjĩrĩria thaa cigana igongona rĩkanjĩrĩria thaa 8 cia mũthenya gwakorwo gwĩ Sunday koguo nĩ after service nginya Monday nĩ after nginya Monday gũgĩkĩa aca tũtigathiĩ kũu guothe ĩkambia thaa 8 nginya thinacara thaa 8 kuo renda andũ moke marĩte ranji nĩ gũgakorwo nginya na irio nĩ ngoka tũcokerere ndirikanie nĩ ha harĩa PAG town PAG church Nyeri town opposite Cooperative Bank Sunday no ya mweri 3 December na kũingĩra nĩ free tũrĩe mũrĩa ngũitagĩte nĩ kwega gĩtũhe handle ciaku ũrĩa wĩtaga Facebook na kũrĩa na YouTube nĩgetha mũndũ gĩkenda gũkinyĩra mũthenya ũcio akĩone ndũmĩrĩri kũgerera mĩena ĩyo YouTube ndĩtaga Nancy Gĩcimo tondũ no ndĩtaga thĩinĩ wa usanii
na Facebook ndetaga Nancy Geshimo Jogona tondu kuri andu majoe Nancy Jogona kuri majoe Nancy Geshimo kogo ngana ndimekire hau meri Nancy Geshimo Jogona yes na ni de page ya Facebook etagwo Nancy Geshimo ya rwimbo icio dinacio then ndu wa muthenya ucio wa igongona ri mundu angenda gutukinyira ri no ahure namba yakwa ni ndu wa muthenya ucio ni 0722 66 0874 0722 66 0874 ekuruta letwa Nancy Muthoni Jogona. Yeah, thank you muno Nancy Jogona. Kaya kurathime muno na karathima igongona rya ku muthenya wa Sunday andu make yumiri kwa weekend to kana DJ44 na weekend to athigire taini ya ndio na mekere na mukura waru haya thank you muno ndigusire haika nduka gitutigitika kugeithania na ndukigeithanie. Okay, ado itu ni aige no ngamba kugeithia muthuru wakwa be yaku my be muhe ka message kamera ine no ka message ka endo haya ule ino haya we muthuru wakwa ni we uyi ndigutake kugweta muno tondu ndigenda guiwo reke njuge ningwendete muno na ndume ngwiraga ni riri muthuru wakwa ni muruti wira muno ndegetha makinyiri town niguo na ni mundu mwega koguo ri ndimira atiriri ni ndimwendete muno na ndimiraga ona ngigura nyiri yothe twike ituri tungikena muno tukimwira I love you babe I love you babe aya ndageithia cengere agena no magaithie ke jumura ya acha matikuithia jumura ngeithia mamito na baba wito Alice na Joseph na njoke ngeithie andu aitu othe brothers ciakwa ciothe akina Gacara na arata ake othe ngeithie guku hikite kuri andu ega muno wahika kundu kahana tari kwanyu ndarika umuthe twakurathira haya ni ukuhika kwega kogu hikite ni kundu kwega muno na ndimageithie othe matongorete Pastor Mark na njoke ngeithie arata akwa othe aria mokaga gukuria biashara citu Nyeri town kendagia thamaki na njoke ngeithie committee iria randeithiria gubanga uhoro wa rwimbo matongete ni ciamani witu etagwo Robert na ni akoragwo na caterers etagwo Centurion haya na ngeithie muini mwenzangu etagwo Jacinta Mandela uria unyitete guoko muno na nenjire ngugeithie niguo geithie twana twakuitana twa geithie twana njoke ngeithie Tito ni MC wa igongona ritu na ngeithia ndothe mari group-ini yakwa arata kwa othe anyiri nginya ruti yakwa wira ndamugeithia na twana twakwa John na Jogona ni ndimwendete muno. Asante sana, thank you muno Nancy ya kurathime. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Asante sana. Asante. Muthenya wa kana tariki 30 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyitoge ni Benson Munana the CEO Fahari Homes Kenya nderetine ya wonjoria na uigithia sekta-ini ya migunda ndukahitũkwo ni ndereti ino ya mwanya. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ rĩrĩa ũragũra mabati ma gwaka nyũmba yaku nĩ ũbatiĩ kũheo iratathi rĩna maandĩko ma warranty. Igwatire Covermax ni makiria ma mabati ni rangi ũgũtũra tene na tene na to ũguo tu ũkũheo nginya warranty. Rĩrĩa ũgatua gwaka nĩ ngagũtwara kwa ndira wa MRM. No mũhaka wĩ kũgitani warĩkia. Covermax mabati ma gĩkĩro kuma MRM.
kwĩ maũndũ marĩa matũmaga mĩkiha ĩthũke na gĩthũngũ nĩguo wĩtagwo ĩtuĩke damaged nĩ wonekete nĩ ũraingĩha mũno gũkũ gwitũ no ũcio ũragũtha niĩ ndĩ na ma ti ũngĩ nĩ pragia ũyũ nĩ njũĩ ndangĩtigana na ithuĩ raithi ũguo nĩ wega atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũrageria kũhũrana thĩinĩ wa biacara tiga ndũgacambie biacara iria ingĩ ruta biacara yaku na ũigĩrĩrĩku na uma ndakugeithia muthikiriria wakwa hamarito makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town ngigwitira kiungano kinene kiria gikanjiriria mweri 4 o nginya mweri 10 giki ni kiungano gia kuhoera families na kiungano giki nganjagiriria kuhoera andu kuma rucini rwa thaa 4 o nginya hwaini wa thaa 2 nao atungati aria magatutungatira ni Bishop Jehia Bishop Aime na nigugakorwo na kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town Ngai akũrathime wene wengai wa ma riwe gwateresikiza tuni yaruo uguthi thimu-inĩ yaku uhihinye star 860 star 280 hash ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe wacheni nindandĩkirwo wĩra mũciĩ ũyũ waku nĩ mũthurigwo ithe wa Wanjirũ akĩnjĩra ndorage mahiũ make nawe ũgĩtua ta mahiũ ngũrorage nawe ũgĩtua ta mahiũ ngũrorage ũranjĩra wĩna ndatika make nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake maũndũ maya mothe niwe mwene ni wambĩrĩirie wana ondandĩkwo mũthuri gwathiĩ wĩra kanjia ithako kũhutahutia nderu na gĩthũri kũhutahutia nderu na gĩthũri ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake wathi wa Jeri ya jaku wa eko mũthuri guo nĩ mwerũ niĩ ndĩ mũirũ na nĩ mũraihu na niĩ ndĩ mũkuhĩ ũngĩgaciara kana kaireta niĩ Wacirũ nĩ agacanũka nĩ mũnjece Wacirũ nĩ agacanũka nĩ mũnjece ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake Advertisements ndukarie kima na mahua ma thani rĩngĩ mũthuri guo gĩtonga gĩakwa kĩega na nĩ akwendete mũno nĩ nyonaga na ndingĩenda kĩmenya ngorwo gũkũ reke niĩ ndige wĩra thare muoyo reke niĩ ndige wĩra thare muoyo ũranjĩra wĩna ndandika make nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake nĩ ũhĩngĩcĩte iria cirwa tene rĩake kia mami oi
kaborire mundurume otoka wake kuri umutunye mukawe bimuira uyu no akugera ngero reke niethie ne uyu uria twikite reke niethie ne uyu uria twikite reke niethie urajira wina ndandika make ni uhigicite ithia cirwatini ire ake ni uhigicite ithia cirwatini ire ake Saimo wa Chivas reke dale muoyo Wajin Brothers Crazy Wakwero Studio 56 Radio Tedeman Marefe Yosio Gakwe Jayan Psycho Moja Daura ni mwenono tikuri Gatuyo urirewe imui Umwire nino de mwedete Umwire nino de mwedete Riboti ya kuneda nitahi Ugikia ni gamu kinyigiai Demwire naita ni umwedete Demwire naita ni umwedete Wedo nitaki Uwatuma naita hinyario ui Weumie wamaito weumie Weumie nore gwitikira Maina tu bros no ready asuma Maithori nderaga mawendoi Ngĩũria inyoyo kiuma kũi Ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete Ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete Horera we na ndũkamakei Kĩa mũndũ gĩtimwĩtũkaga Nokorwo nake nĩakwendete Nokorwo nake nĩakwendete Wedo nitaki Watũma naite hinya rĩo ui Weumie mamaitũ weumie Weumie no arĩ gwĩtĩkĩra Ngoro no menye nĩanyendete Ngoro ĩno yakwa yaiganĩra Hũmũke na ndige meciria Hũmũke na ndige meciria Hũmũka we na wiganĩre Na ngoro yaku mĩhorerie Harĩ mwĩhoko harĩ njĩra Harĩ mwĩhoko harĩ njĩra Wedo nitaki Watũma naite hinya rĩo ui Weumie mamaitũ weumie Weumie no arĩ gwĩtĩkĩra Lydia wa USA Geithia Maina wa Bahati USA Wĩrimũ nĩ mũthaka mũno Ndirona ngĩkũhurio nĩ ũngĩ Hiũka tu ndũkareke njũre Hiũka tu ndũkareke njũre Ia meciria nĩ gũkĩa Ndĩna mwĩhoko nĩakaciwaĩ Waheire mwaki Wakari ngĩkũhe wa ngoro wendo nĩ rangi Na wa matu gacaino matĩtie rangi Ũkahaka gacaino matĩtie rangi Ũkahaka gacaina nyendete satu Yakinya ngaririkana tũgĩcemania Ndũkĩirwo nĩ kamuti maitho monana Gĩthũkĩrwo nĩ akiri Kaba we sweetie Wathũkĩirwo nĩ akiri nĩ akinya ciĩga Cia mwĩrĩ igĩburithi ũngĩanyonire we Kahanaga katithi karoka truni Kahanaga katithi
waile mwaki magarige kuhe wagoro wendo ni raki na wamati mashaino matitie raki ukaka kashaino matitie raki ukaka kashaina ndoimete ruiro ndikuite ngari iria sawa atigano tawa wabure kimakanaga no ndiemenyaga mwisho ngari nokora no ndiemenyaga mwisho ngari nokora kafogwa switi yahorire kikumenya ndakuhe mwaki wayashoka ikibabure ni madonogwo githuka kioko gethio ni madonogwo githuka kioko gethio Rilgaria 254 Kanye Inoka waile mwaki wagarige kuhe wagoro wendo ni raki na wamatio gashaino matitie raki ukaka gashaino matitie raki ukaka gashaina wendo tithako yumuthene turaikarania nawe wi mwana wagitoka makabibino wanyonileo kenyendo gikiriria na wanyonile we kenyendo gikiriria musinoke nagyo kirengoro inkeriro getionaga taigo muthino kukwira Monica ni kwendete Monica niye ni kwendete ndigane Monica tamenyaga niye ni kwendete utwike wakwa maisha impendo wakwa ni kwendete ngiratae agaku Monica ni kwendete nondio nagatomenyaga taigo muthe kurugamie kwira nie ni kwendete nawe wendo waku Monica nie ni kwendete tigane Monica tamenyaga nie ni kwendete twike wakwa maisha wendo wakwa ni kwendete ndio ndae Yes, Simon we mbogarito wa gatatu wa muthenya wa umuthi ni muthenya wa Fresh Tuesday ko tugithaka nyimbo cia hivi majuzi nyimbo itaikarite muno etiguo thank you muno Simon ni undu wa guka thank you ugitamburukia na marito maku mothe no ture kwanyu niku Simon Mweru kuma kuria Naivasa twaritagwo Maraigusu kuria kwa DJ Covenant karibu sana thank you Simon wajiri kuina hau gatene ndabiri kuina mwaka wa 2008 na 2008 na kinyo muthe no uraina kinyo muthe ndiraina ndira kuwa ngoro niguo ko dikira kiona maundu ma no nimekwagira ndo hinya ni mekwagira ni ndo hinya wa Ngai maundu no kahora ginya twakinyukie kinya riu ringi 2008 niguo warutire rwimbo rwa Jerry yari album etagwo Jerry na riu ndayukire wega niki hihi mbica kana ni thauti ure cia recordirwo kana ni atia yari sawa kodwo kila kitu kiari sawa no riu gwiciria ni uria gutakire na mitandao eno ya thikuici na utiahikire ni andu wega matanya makire ati ukihiti na giko utiagithire uguo no ndagikuire ngoro ngicoka okuo ringi 2012 ngiruta mutheni mwitei ututhikirwa ni rekire uru kwaje guku ni turwendete muno guku kwa mwanga kosa ta DJ Simon ndeta muno na ura agekira ginya keini ciake uguo ona ndagikure ndamba kwa njira mutheni mwitei ndarigwo ona rigwo no wathituka ndarigwo uguo rigwo na rituko na ndimenyaga huko nito wina rio pio ni ona nikuko penda kompea pisa yo ya higo yo na thaisi ndona Ngai ni akurathimite pio Ngai ni ugite riri na akiona mundu akundugagira niguo nikio katari kio ugitenderete gutonda niguo ukite Simon Mweru na rigwa iya ugato cia tutwa hindi ona thaisi ni andu ri different ni andu ri tofauti sana no Ngai akirio mwega niguo
muthenya mwitini rwa gutwarire ati ni ruthia thia ndigwa ni ruru rwimbo ruu tona karito kande nako kanini ri niko ni ruru tumite ngi niguo ona tumacirithia kiro tunini uguo na skiza ku kwa citizen no ruru tumite ngongirira uguo kabisa uguo ti ruru haya kurihia mutu ndarutire 2016 ona tukadira ruta video ya ruo na ngirugera kidogo uguo niguo na utuka na ruo rotia gikire wega no ndirautire tondu kirutete video waruta video niguo tukugeji uria rurathie na mbere niguo na ni tugugeterera video giturehere guku kwa mwigangaro niguo thengi muno Saimo na we ukiambiriria ni muini uriku ringi uku inspire kana role model waku thini wa wini no ari Sami Muraya ndamwendete muno niki ni ndu wa uria inaga nyimbo ciake mitungire yake ona kumwona makeria riu ndikahikani ni uguo ndauga ngera kuina ta Muraya uguo niguo na ndayuka wini no ndakoria ni kihuruka no nginya kimugia ku kwega no ndi mwendete muno mutho na nyimbo ndiciendete muno muthenya wa muthi muno ni ndu wa igani muno ni ndu otungi tondu tungire mwe ni guo nyonaga tuhingicaga ringi aini haha na haria yes thank you muno eke DJ 44 akurie kiuria kimwe nigetha thie na mbere yes ni aragitira ni akorirwo akiruta nyimbo agicoka githi etagwo chini ya maji wathi andu makoretwo nijue andu ni makoretwo magigwetha wagithire ku ukoretwo riu gikate apart from wini no gifarwo kiahana hari uguo ugithirika wini ukahora oginya riria ringi ngai akiheritwo tukuragwo kiria hari ni hari na kiria hatari hati twikuritwo ri ho ri ngai hori hamwe mwa mithenya na ubete nginya riri ri na mumage makirinjira yes na niki tugietereire kuma kuri we kana kuma kuri Mr Simon ni kuma kuri ni ri tau ri ni kinya mbere ukauka mwega ngaro ndi mukenu muno na ndame kuma na mutheni mwiteine egukira wega biu kuma hau ni jeteire kwaja video ya rwimbo ruru urehe tuguririe guko ramaka muno kuigwa nyambura na mutheni mwiteine kwani wewe amaka makurigwo ndiki wewe urauga rwimbo rwethe kuona ru ni maundu mane ma ngai nje ni gukwagirira na mibango ni ngai no tubangaga na ni guthina na mbere na gwika wega ndio thonagio kire wini ucio wako haya thank you muno Simon Mweru wende tuhe handle cia kura wita thini wa YouTube magithi ku nigetha magiview nyimbo ciaku na kura guothe utwire ndi guothe data Simon Mweru Facebook Twitter kuguothe TikTok kuguothe data Simon Mweru athi wandika Simon Mweru ri kuguothe ni ukunyona niguo na ribu na skiza ya ruo mutheni mwitei ya skiza Citizen skiza Citizen 69 83 218 69 83 218 na bosi yako cia thimu ni mundu gera kunginyira kana kuhurira ni 0706 05 9775 0706 059775 aya mundu gera kunginyira geithania wabere gera kugeithia mundu witagwo John 104 baba Mwangi na nyina wa Mwangi ni murata gwana gitonga giako na ni anyitagira mwana anyitire hidene na muno ni mwira ngai akimurathime amen kari goda kugeithia mundu gwitwo Ndungu etagwo Ndungu wa moto sana ni ndereba wa rori kuria mai mahiu ndio geithia maito wa ngui kuria maraibu suga turetagwo peponi ndame thaisia mitambo-ine niguo kerwa kijana akeria nguru ki kama undu kwa Inooro kama undu bai na my brother haria githunguru itagwo George ndio komoithi nyothe na marito moitheke inyuothe joke ngeithi wakwa wa ngoro ni waku wa ngoro no ndugite nginya ruga kihana ni wana ria guthondekete kwe ria guthondekete mutambure etagwo Lucy Jerry ndambe thaisia mitambo-ine muno na ndakoitha muno maidia na tuthomoka niguo nataka kuomoka ndio hiyo sasa ukiri sawa pio niguo guo ndio ngeithia mundu witwo mama George Kioi njira baba George acio mbaithika na bare wa bura yothe yogajuka kumona mai mahiu ngeithia mundu witwo acio meheje cio njirorie muno na DK Hotel kuna kina Joki dameje cie ndorete u baba Maina mama Maina acio the magithike na jesi yothe ya mundu ndamiriithie yothe na rugamirirwo ne kangere wa Wangui thank you muno ndio kumaithio yothe na marito ri mwithie kejumura asante no ngeithia muno guka guku no ngeithia yo ndingo twageithie twana na ndirageme tumsigo indo tugeithike twitagwo Wangui na Rayu twithike na ngai akimarathime ona ngai akurathime muno amen amen athina mbere na kurathima safari yaku ya wini jeteire video iyo very soon negetha tuthie tukinyukite ikinya ni mberekereria na ni undu wa rucio rungire ngeithia mutumia uria njeire mutumia ucio wako ekure mwana wa Naikuru na baba wao
kule gwitagwo Kambathi na mageithia muno magithike na marathimo ne Ngai ndugira kaire tu gaka ndugo guo nginya gaka ni we nginya ugathakara nginya ngari kuo niwe DJ 44 yes Maisha kwagira stress ndaigire thi mugithi mas Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii check yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. High blood pressure BP no thimaga ire iguru shukari ure iguru maguta mathimago thakame ni magwito cholesterol mari iguru mundu ugucagia thigara na mundu utagwika undu maundu maya tugaga ma exercise maundu macio mothe kuma diet nimo mareha hata tax iria nyingi. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress. Ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Dithepeno no wegorere buroti wegere pori Imara Lands tukureheire Barizi City Joska Fresh 10 ne koiriga wega thitima na mai on site farafara ne graded all weather access ne dagika 10 umete Joska Town cash offer ne 525,000 korehana installment ne 585,000 deposit 150,000 balance orekie na mieri tadatu Ezimo 0717444333 Imara Lands Investments Limited Shamba kwa wote Title Deeds kwa wote. Ma, mimi nataka chipo. Hatukuli chipo, tunakula ugali ya afya king. Afya king. Halala. Habari yangu mzuri. Wewe niki more wewe. Mnakula vizuri? Hata ujoga mkono. Na ni nani amekuita? Nimeitwa na ugali. Inanuka mzuri. Ugali na manuka mzuri, ugali imekuja imenuka. Hero. Kamata Afya King Premium ukapike. Ay doi. Ile mzuri. Afya King is the best. Bengai wako ni waiwilengeka ya Diare hadoega ndari muhinyererie Marwi nenda toire guthaitha gotahana No wigire rwimbo ruru thiini wa thimu yaku ugwika atia hihinya *860*411# na ndukariganirwo Inooro ni mucii wa aini othe. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com.
Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Tubet min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Muthenya wa kana tariki 31 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini, makinyita ũgeni Benson Munana, the CEO Fahari Homes Kenya, nderetine ya wonjoria na uigithia sekta-ini ya migunda. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mabati maya matiarĩ ma girini. Hena nĩ mahunyũku yo ti girini. Ngwĩciria nĩ tũrire. Mike haha hatirĩ mabati ma girini. Pole, andũ nĩ moraga nĩ mũkũhunyũka. Mike, mabati nĩ mathaka. Thegio, no mabati marĩa ma Covermax nĩ mũndũrĩte namo, matirĩ manjambia. Tamaka mahana tarĩ meru. Igwatire Covermax nĩ makĩria ma mabati, nĩ rangi ũgũtũra tene na tene, na to ũguo tu, ũkũheo nginya warrant. Rĩrĩa ũgatua gwaka nĩ ngagũtwara kwa ndira wa MRM. No muhaka wĩkũgita nĩ warĩkia. Covermax, mabati ma gĩkĩro kuma MRM. Harĩria mũbango mũkinyanĩru wa biacara yaku na wĩkĩre mũigana wa mbeca iria irabatarania. Njĩra cia wendia oro hamwe na mĩtaratara ya mũrutĩre wa wĩra. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Ndakugeithia muthikiriria wakwa, ha marĩtwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Ngĩgwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩkanjĩrĩria mweri 4 o nginya mweri 10. Gĩkĩ nĩ kĩũngano gĩa kũhoera families, na kĩũngano gĩkĩ nganjagĩrĩria kũhoera andũ kuma rũcinĩ rwa thaa 4 o nginya hwaĩ-inĩ wa thaa 2. Nao atungati arĩa magatũtungatĩra nĩ Bishop Jehia, Bishop Aime, na nĩ gũgakorwo na irio kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Ngai akũrathime. Yes, getagwo wa matha nä å korwo gä tambå make me mothe
na agitwira akiumite mwena uriku. Karibu sana wa matha. Thank you muno. Orakuwa mami. Ndinauru. Mwega fio. Tugitwira maritwa maku ma kibandi. Maritwa makwa ma kibandi njitagwo Monica wa Jiko Kamau. Kuma itora ria Ruthigite guciarwo. Nachu ward. Nachu ward. Thank you muno. Leo ini witaga. Leo ini ndetaga wa Mother Classic. Wa Mother Classic. Yes. Thank you muno ndio uko studio. Anaenda shokia gari. Yes, wabiriri kuina mwaka uriku. Ndajiririe kuina 2017 ngicoka ngioka ngikira. Riu ni hindi ndiracokereirie 2023 na rwimbo ru rwakwa rwitagwo athuri muri ya nguvu. Kitambiririe mbere tutanakiria ru rwa athuri. Rwa mbere waiga watira wambire ukina ucoka ugitiga watigire niki? Ndatigire ni financial constraints. No riu ni njokereirie Ngai ni mwega ya ndathimite. Na riu nikio wi ha muthenya wa umuthi. Nikio ndi ha muthenya wa umuthi. Rwimbo ru athuri ni ya nguvu no watugire. Niwe kandi mundu waku. Rwimbo ru ni nie ndatungire. Thiete ndathiete studio. Ngeina nyimbo cia atumia igire njega. Muthuri umwe akinjuria atiriri niki wainira atumia e athuri. Rwimbo ru ngianjia kurwandika kumanagia na hau. Na ukirandika rwimbo ru ri ciugo icio ni uracimin. Ni uraciitikia. Ciugo icio ni ndiracimin. Tondu guo niguo ingienda. Nimete uria nie ingienda. Ungienda. Ndaigukiuga atiriri rwimbo-ini riu ati angathurie ngamendwo ni indo akabeca akaimanyite moko. No hena kairi utanarikia nigetha magatugaira. Warega kurikia uguo niki? Otoguo ndageithe ndiga rwatumia rwiho. Ciatumia kwanza ni igiri ciukite. Ndakora rwakenia uria DJ 44. Niguo DJ 44. Na nenda mu promote tagwo 2 million. Thank you. DJ 2 million. Ndamukira. 44 ni nyinyi. Ni nyinyi ti nini? Ni kana ugerera manoti hau 44 isuka 4 point something million kana 44 million, you know. Kauruta kaugo niguo no arathirwo wega. Amen. No matha. Matha ni ndako no guo ri nguonete tareka ituka gospel no ndigwo karenia cia mataro. Niki gatumire cagure kwina nyimbo cia mataro. Nyinete ne dukanetie. Nyinete cia mataro na gospel. Actually ri ucio muthuri ani interrupt niki ndainira atumia ri. Nikio ndacokire riu Ngai agikihuthira ngikiruta ruru rwa athuri. Muthuri ucio wakwirio winire athuri ri ni muthuri waku? Aca ona ndimuwi. Ari guitarist. Waku we enda wini iriku? Dire. Ndure. Ndimenya ndare. Ndare ndogia. Kaide boy. Kiri kino makigia kigeria njire yo tondu jesi ya njira ni ngenu. Ande mukenu. Ona githu ndi mukenu. Na ithu twacokia ngatho ni undu oguo. Reke DJ 44 be kuria kiuria ni ngutiga gukuria kingi kimwe kana igiri. DJ 2 million. DJ 2 million. We uri kiuria. Ni ngwenda kuria kimwe no ni ndakena nyambura ni undu wa kuria kiu ni gikuritio ha ni andu ingi. So far andu makoretwo magikwamukira atia weinine. Okay, ona ndiumirite guess guku ni kuo rwimbo rwa thakwo rita ria mbere. Radio ni ndironeanite no ni njigua ni cithia vetting rutire ruraumira wega. Okay. No kuringana na uria ndoka ha muthenya wa muthenya ndacokia ngatho ni tondu ni ndona utheri ni rukumira na radio-ini. Niguo. Na role model no waku wini-ini. Roro model wako wini-ini ari Joan Wairimu. Dekana kanini fio ni marehaga crusade gwitu gicagi. Riu ni ndajirie. Wakura ukigwa ukabiri ukiga weta role model. Ona riu no thiaga. Niwe wani inspire muno ndi munini. Niguo. Itha ici we mundu mugima. Ici ndi mundu mugima ni ingi muno. Tagwetereri. Ni hari Shiro wa GP ni ndimwenete muno ni nyendete nyimbo ciake na Shiro Ann na ndirigo wa mataro no mwana ni guguthira imashara ina mataro ndirigo akigweta wa mataro ni uria nyendete Fury ni Tony Young ni njigua ati umodire kiguthakara aca tuguthakara kuringana na composition ciake cia nyimbo na nyimbo ciake. Aya thank you muno wa matha ndio gutushara muthenya wa muthi utureka undu kamu shogete gutwira nigetha tuhe handu ciaku njoka guhe kanyaga kugeithania undu kamu ico undu ringi ndakuga ni ndacokia ngatho muno ni kunyitwo geni guku niguo tondu nikuo kwa mbere na ni njui karibu sana
Ni kwa mbere no ti kwa muico. Na tikuo kwa muico na ni mugutura muthakire nyimbo ciakwa ndacokia ngatho. Asante. Haya, handle ciaku wetaga atia thiini wa mitandao? Handle ciakwa nyanjia na mwena wa Twitter @kmonica, username wa Mother Classic, Instagram wa Mother Classic, Facebook wa Mother Classic, YouTube wa Mother Classic, TikTok kugothe ndeta wa Mother Classic. Haya rugeithania. Kwajia kugeithia mami witu ni fan wa mwigangaro muno kwanja. Oh, thank you. Mami witu thank you. We fan wakwa wa mbere ni ndekana. Kageithie. Cecile geithika. Na arata kwere manyitirire muno umetagwo Rusi, metagwo Rusiere, Rusi Njoroge, Rusi Robert. Na Rusi kuhura kwa jai. Na Rusi Robert. Na mafansa kuothe. Mafans makuothe ni ndamugeithio haria hothe muri. Ngai amurathime. Na majirani maku. Na majirani maku. Na kuririkana ndu gatikuhurwo na majirani yako iguru ronge. Muru netena safi. Muru ina majirani za usafiri siuraga ukahurira jirani. Huo nifungulie. Etikuo. Asante sana. Ngai akurathime wa matha. Ni thank you muno ni ndu aguka muthenya wa umuthi. Ngai athina mbere na kurathima wini waku niguo. Na nigetha turutire nyimbo nyingi turehere. Ndu yako ni kwa mbere. Na tiria mbere, tiria muico ona gukinyithia kuguru guko. Asante. Otfoyo na kaundu tigitikana tuge horo ona ithuiri tuherere. Ngwiciria no kuga horo. Njuge. Ugo horo. Okay. Niä nguga thegio kuri mafans aitå othe arĩa magĩkorirwo makĩrĩ tuned kuma thaa iria tũkĩanjirie ciahanda thaa 10 na ngĩthie mafans othe ya DJ44 Kenya mũnjĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ngakorwo ngĩmũtambũra mũthenya ũngĩ na nĩ ngatho kũrĩa mwena wa Facebook nĩ DJ44 Kenya kama kawaida koguo othe DJ44 Kenya nginya TikTok na ukitaka kunifuata ona no ufuate ngĩinũka ona musi ojirere osagora kumfuata nayo ri chaguo ni lako kiti no ndoge digetitie kumshokeri ngatho inyuothe mwa mitambo-ini muthenya wa umuthi kai amurathime ndamenya ndina ndumereri nyingi muno ndingehota gucitamburukia muthenya wa umuthi mundekere gacitamburukia muthenya wa rucio na nginya tukona na ringi rucio ngai enda nie njitagwo Nyambura wa Kabue wa matha tutirihire thank you ona mugambo wa kioro garagio ni mitugo yakune genetie ne kiodo igagoinire baby we wangu urore miagu ya aduri more yangu super power doya moko igoro gaya murathime more mego kumia bia iro memoko mutigage kuthio muri kindu kuri mwana wa mutumia ithe wa ciana ciakwa na mama wa Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns. Nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed, award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up a building. The water don't need to look for waves. Swim. I was the kind of kid who wasn't very expressive out loud. I wasn't able to really speak my feelings and stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mutheni kiureka buroti yakwa we. Yao, buroti no nikiureka ha. Urauga atia na eno ne otito didi yakwa. Nie kiwanje kidaguritwo dieki. Nie ni ndagurire mbere. We
we niwe mutunye niki wada hu kagura broti handu ngithie kurora ri kumbe ni enderio mundu ungi ungenda buroti handu ukugura no kurwo wi comfortable ati hatikenderio mundu ungi buroti cio cionekaga ku ukagutware tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza kung'ethanira na Kasarani Police Station kana utuhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ rĩrĩa ũragũra mabati ma gwaka nyũmba yaku nĩ ũbatiĩ kũheo iratathi rĩna maandĩko ma warranty. Wĩgwatĩre Covermax nĩ makĩria ma mabati nĩ rangi ũgũtũra tene na tene na to ũguo tu ũkũheo nginya warrant. Rĩrĩa ũgatua gwaka nĩ ngagũtwara kwa ndira wa MRM. No mũhaka wĩkũgita nĩ warĩkia. Covermax mabati ma gĩkĩro kuma MRM. Ukienda kwa mukira rwimbo rutwikita rugambi thiini wa thimu-ini yaku no undu muhuthu gwika ukwandika star 860 star 282 hash na ndukariganirwo Inooro ni mucii wa aini othe. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Senior. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza bisna yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ni ceceni ya Inooro TV. The Motindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Hwaini mwega na nituoka ringi na ndagitari Dr. Muthenge geithika. Ndageithika muno Wambui niguo na ndakena niguo icoka guku niguo tutindike haria twambiriirie tugikinya haria na githungu hetagwo logical conclusion. Thank you Dr. Muthenge. Ningenaga muno na mugiuka haha ni momentaga andu aingi muno no tuonithio tari ro platform ya information and education no ni tukoragwo tugika more than that mentorship na maundu maingi ona nginyagia kuhotithia mundu kumenya ugima mwega wake wa mwiri. So hwaini ngwenda twarie uhoro wa riri muthikiriria itu na mwiroreri na ndagitari uhoro wigi heart attack. Heart attack tucoke tumiringithanie na uhoro wigi arrhythmia kana ngoro kuhura makiria kana hitarigi kwa kuhura na rhythm ire fatarite kana gi kawaida. Ni tuye ati thiini wa bururi witu wa Kenya ikuo nyingi tuonaga either blood pressure thia gutha mutwe mundu cio ndanokira
age aneurysm either kana hia koroti ugo ngoro irahurire rage na heart attack ndanamenyeka rege tugiciria ni githuri kana ni mahuri mundu cio ni akira na ni ahora na uhoro cio wake ambiririo guo riu tutikwenda gute andu angi na heart attacks kana hitarigi na mirimu teyo nitukwenda tumere ni atia tugwika Dr. Mathenge kuma na Nairobi Hospital. Asante, karibu. Asante gwiciria no atariria wega wa boy ndagwa atariria ta ndagitari. Thank you. Ure warora maundu macio no ria manyitanite tondu ni tuge heart attack ona utuke ucio ni uhoro munene muno ni urehaga ukarehe ngoro ikahura na njire iria tari ya kawaida kaigwa ngoro ni tengerire muno yatengera muno mundu ekate mundu aga hinya wanyita kana ringi wanyitwo ni heart attack wata kuigwa mundu ngine ngoro yake ni hurire kahora muno okorwe huraga maita ta 70 ukaigwa yake rahura 35 ugi ukaigwa igucijia na njira ingi handu ha kuhura kuma 60 ginya 100 ukaigwa rahura 200 igikinya 200 rindi ndugikorwo na pressure njiganu ya guthie kiongo niguo ikare oruganite no nginya ngikate no riu ndirageria kunyitithania topic icio cieri no topic iria ikoragwo inyitete muingi muno neno ya heart attacks tondu heart attack no kuririkana andura mathikiririo atwaririe hindi wengiri ni tugire kwi maundu maria matumaga mikia ithuke. Yes, mikia ino wetagwo arteries ikete ithuke na githungu niguo wetagwo itwike damaged na uhoro wa ku damage mikiha no wonekete ni uraingiha muno ki mabũrũri ta maya maitu guku gwitu na niwe no ingihite tondu ona ni ukira gokaigwa atiriri mundu ng'aniari na ndari no ndwara na guo ri arari wabici arari wabici mena andu a wira me metha-ini makiarĩrĩria aroiga he ndina karuo githuri ndina ruo githuri ni gaguthira he no rurathie na mbere ndagika 10 ciathira 15 ruo ruki ugi riu mundu to ucio ni wanaigua uguo ukaigua na mundu ucio ri kuri uragwire oro hau etiguo tikuga ati heart attack ciothe kiguithagia andu oro uguo no ni nyingi ciekake na wanaigua stories icio ni cigwete muno ungera komire na danekate danokira nanyita na nituge maundu macio ni maroneka makiongerereka muno mabũrũri maitu metagwo riu thuku ici ndegwa magitwa the south nanyita wicia metagwo the west ne metagwo the west and the south. Yes, the west and the south ne metagwo middle and low income countries. Yes. Kwa Africa no Sub-Saharan Africa. Yes. Ona India na guko Pacific Islands India oko guothe wanyita tondu mirimu tene ya guthukia mikihari yonekaga muno na kurea England you know Europe Americas nako wanyita Australia no riu ngirwa kundu ta India ingihite muno na ithwe tukorwo twi thutha wa India hanini ta ungithie India uthie thibitari iria major iria nene uikare hau casualty ukona andu a miaka 29 year old 35 year old 38 year old nio mareho na stretchers mena heart attacks na acio ni andu anini muno andu anini na niguo ona ithwe twikite acio kuri murimu ucio gwiciria mari ta miaka ni tuge 7 ta 10 mbere itu tugikinya miaka 10-15 ri tuhota gukinya tugikia kiwango kiu tondu maundu maria marehaga mikiheo guthukio ni maingihite muno mabũrũri-inĩ maya wanyita okorwo ni mirire ni ona andu ni mananehire wanyita niguo tuge andu aria makorwo kuo miaka ta aguka guo ana hau kabere magiuka mone mundu arugame hau one mundu wa riu mundu wa Nairobi uria hana angiamba gwiciria oti mundu na andu makire ate to andu macenjirie no riu ri andu makire ate ni maikarire uguo okorwo ri indo ta mirire ya indo cia naihenya cukari muingi no wanyita maguta maingi no wanyita muno cukari na ginya indo ici twetaga cia kuma starch nicio starch ile tisho cikimete mecere-ini ugali kwashi nyingi waru nyingi indo icio ni tuge portion ya irio icio ri ikaingiha muno riu andu irio icio tondu uri irio ungihota gutumira muthenya no menye andu angi matirahota gwika exercise niguo mare ari nyingi ciacio itumike riu thia iga store mwere igatuika ke igatuika maguta no anyita koguo akirora mirire ni undu umwe kwaga gwika exercise jiganu ni undu umwe
maundu macio macoka makarehe blood pressure, high blood pressure. Riu ndagweta maundu maria mathukagia mikiha niguo marehe heart attack. Pressure ni ekate ni ambatira. Wambui ni wikure andu maikaraga kundu mekuo kuria mariaga wega ona pressure cio itiambatagira. Kuria andu tacio. Kuria wega ni ku Dr. Mathenge. Kuria wega ni kuria irio ici natural. Ni urarea indo vegetarian. Boga nyingi cia mithemba mingi na to muthemba umwe mboga nyingi tumatunda okorwo ni irio urarea ici twita complex starches okorwo ni ngwaci ni tuge okorwo ni ta ndoma nwanyita na ona meanga yari okuo tene no ni tuge muno tugaga whole grains ona okorwo ni muheka ni mwere kana ni mbembe igakorwo ona ungihota gutheithia mutu mbembe yaku ire ona etarutitwo itakonyoretwo no itarutitwo ngoro riu icio ri ikorwo na fiber na fiber yo ni tumaga kuri maundu maingi mweteithagia mwiri ona nginya ore irio icio ithiaga kuma kanua nginya ciume nwanyita no ri gutwika absorbed tondu ungiria kindu gikuingira thakame-ini na ihenya ri kumanda gikinya thakame-ini na ihenya ri githiaga gigathukia maundu maingi muno gatuma nginya tunyamu turia turutagwo ta ni pancreas nwanyita tunyamu turutagwo ni pancreas twatwitawo insulin ungiria kindu kina cukari ri muno ri yukaga insulin yo ekoimiroro rimwe igukagathukia indo nyingi muno nwanyita koguo ni tuge mirire iyo ri ya italia na kwaga kuria irio processed ici ko cia mikeve ke icio turi indo natural icio soda indo akigweta cukari na cukari muingi guthie wike maundu macio ndirekate ndiragweta na maguta maingi kwaja maguta makoragwo mari manyitanu macio ti mega no ni tuge excess tondu mwirire mumetaga saturated fats twenda maria matari saturated na nio makorwo makiflow no na maya mangi ndagitari ni ngoretwo na argument ho na andu health maigana ona tondu he research currently tureka na students na University of Nairobi na uhoro wigi some students also na dikumeta students akemri tondu ni andu qualified mare ko horo wariri riria turauga horo wigi the saturated fats na riria turauga horo wigi the vegetable oils na kana maguta ma tureta ma salad so rimwe tugaga tukauga atiriri ni sunflower but with all due honesty turakuria sunflower igana atia Kenya. Let's be very honest. Turakoria vegetables cigana bururi wa Kenya uhote kuhonia right now tweke 50 million turakinyire tukinyite 50 million now. Remember the last almost 53 census twareke 49 I think we are 49 no gwechi tukinyite 53 we are there about todo na budget itu igitarira tarago the higher side on 55 million million so ujira tiri Dr. Mathenge this argument and it is just tia kuhura mundu kana kuhura kambuni cia maguta no ni kurora nginya health itu na githia handira ugatire tondu rimwe twira gwatirire when you argue a fact provide a solution second thereon tigo kogwo ri ne vegetables cigana turakuria cihonia do 55 million on the higher side Kenyans na cihote guthondeka maguta let's be honest sunflower niko tuko turakuria te sunflower te gakorwo te ne tukohota kumega industry cito produce maguta maya tureta masalad niguo rimo na magurago gakora na thi half of it ni kurika mararika na maria magihita ngimeko have gwikiro chemicals nyingi na ngithi hauri my second solution there on ni riri kai tutagire irio boiled is very healthy. Irio boiled, yeah. No, I agree with you. Nedetekania na watiriri andu mangihota tariu kuria irio boiled. No riu ni andu igana mangihota kuria irio boiled is very healthy. Nita ni rona hana ndagitari. Unaona jiga no ni tutiri ndogo na maguta. Ikirora irio gwo nyone to maguta. Ni ugwo kana maguta even the sense and the smell. Uria kuri ni atiriri tuli human beings ni tukorwo tuli andu weak. Na gwitikia tu kure tuko to andu week tariu ngira andu mari irio boiled ri kumundu akuga riu ri maicho makwa ri ndiaga irio boiled ri ngacoka nikugathi ndi irio njega na ndirathukuma no nginya ungiaga kurora maundu macio ri ni ukuhe andu uhoro na gutiri undu gwikate ugwikika no ni tuge atiri ta uko ne vegetables ni ona tutige ku ona tu beto here magutari vegetables duko ici ri no amenya gutiri mundu utangeiteithia kuri matuboka twiho tari ona irakiremwo nginya nyumba cia ngoroba flat roof ugekira thukuma ciaku na igakura nanyita
ungimenya no menye undu ucio ni uguteithia ri andu aria mangihota gwikureria ona tuboga tu handu ha guthie kugura ri ni aingi muno na ungiaga kuria tuigana twa kwenderia ki niba tondu riu irakurio kwina technology smart technology smart agriculture ati ona nyumba yaku kure ore on apartment ile wikaraga kwina njira cia gukuria ki sukuma wiki ciaku na mithembere ngi ona tuterere na ki koguo ungikorwo umenyete biu ati undu ucio ni uguteithia ri kuri undu andu mangiteithia ningi andu mekumenya ri ni makwambiriria riu gwika maundu no igua athungu maiga Rome was not built in one day uria tugwika riu ri no amenya ona ta riu ria ndirakwira blood pressure yaku ri ne tuge ne woka imurwaru gwira blood pressure yaku ti njega umuthi no nduri undu ungiona kuringana hau iri ona ndiri iguru muno no uria egwika kahora ri ukona effect yaku kwa affect we wa miaka 50 riu ni tuge mundu wa 50 ika affect akinya hala 60 miaka 15 nduri undu kuona no akinya uria geka ni kagiria haria miaka iri ana haria thutha-ini ugena quality njega yake ya maisha tondu riu uri ureka wa control blood pressure yaku umuthi haha ri kire urarora ti umuthi urarora rucio tondu ningwenda gwira ndakugwetera hindi ria ngi ungiona mundu wa miaka 90 95 na arugamite ro gwenda maundu maingi ri ni kuga oko ni ga pressure gake ria wa 50 kare kega aiko pressure yake ria 50 yari kure iguru kana ria korirwo ari na chukari na ndwamenyekire kana yanyuaga thigara muno agikinya hau mikiha yake gakorwo ni ithukangite na onokorwo ari ho quality of life na wiko quality yani rere tukiuga atia quality tondu rendo na we wa miaka 90 ri ukorwo no urahata kuma nja ugacera ugathie ukiona uria twombe turare ciana igoka tushushu twatushushu tugoka nwanyita ni kuga mikiha yaku ni umenye ni wamenye rire wari wa 40 ya wari wa 50 ya wa 60 70 nwanyita koguo ni kindu ona riu even if it is like vegetables andu mangimenya ona riu kuga hey riu na haria karoni kara cooperative ga 15 ri ikathie ngagure tugurane na mundu ngikai na haria mwena uri ngi Nairobi tuhandage tuboga twitu oro getha tuhote gukorwo na fallback plan kahora niguo tugicoka gicunje gia kire ni tuguka Dr. Mathenge ni mwega na ni angenagia ni tondu tuhotaga kwaria even beyond ugima mwega mwiri na maundu reasonable mari ukuhota kuona na wone kiria turairo uhoro gi quality of life na maundu practical ati ni urahota kumekoro nayo igwakunja tugucoka gicunje gia kire ndugathie haraya. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709767000. That is 0709767000. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Murimu wa cancer urehagwo niki? Hihi ni kuri kihonia? 50% of cancer treatment is information. Inamo marihima urigiti mahiana atia? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ukorwo wina murimu uyu kana ukarigitwo no kaona murimu wa cancer. Ni ndereti ya cancer thiini wa The Big Conversation mweri uyu imwe kwa imwe kugerera njira ciothe cia umemerekia cia Royal Media Services muthenya wa gatatu tariki 29 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku. No shoragutha nie ndina ma ti ungi ni pragia uyu ni njoenda ngetigana na ithuĩ raithi ũguo thĩno we nĩwe mami ũrĩa mũru piũ we nĩwe mami ũrĩa mũru
no kwiragwo riria utari munyaka urigicagirio ni andu oru brachi ndukanegene ona ithwe tutuinwo nawe Hariria mubango mukinyaniru wa biashara yaku na wikire muigana wa mbeca iria irabatarania njira cia wendia oro hamwe na mitaratara ya murutira wa wira. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Dithepeno no wegorere buroti wegere pori Imara Lands tukureheire Barizi City Joska Freestone ne koiriga wega thitima na mai on site farafara ne graded all weather access ne dagika 10 umete Joska Town cash offer ne 525,000 korehana installment ne 585,000 deposit 150,000 balance orekie na mieri tadatu Ezimo 0717444333 Imara Lands Investments Limited Shamba kwa wote title deeds kwa wote. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ruguro utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matagi riu niramenyithia aikari ya kaunti ya Kiambu ati riu niongerere ihinda ria waiver ya marihi ma tiri nginyagia Dithemba tariki 1 mwaka uyu kuria eheretie gicunji kia 100% kia njoherera kana penalties iria ciumanaga na kwaga kuriha marihi macio niguo kenerere waiver eno ene migunda no muhaka marikie kuriha marihi mao ma tiri ihinda-ini ria waiver eno ni undu wa marihi cerera wabici cia sub county na ningi no urihe imwe kwa imwe kugerera bengi kana M-Pesa. No ngenda rwimbo rwa mwaka wa revival ruingire thiini wa thimu yaku urahinya *811*344 hash ukegwatira rugambi ruru thiini wa thimu yaku no ririkane Inooro ni mucii wa aini othe. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Twacokereria tena Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital na Dr. Mathenge okire na agituika murata itu na Dr. Mathenge atujo Inooro mwaka uyu tugiuka kurikia miaka 4 na tuingire mwaka uyu wake ndaru twaingira na ni wega ndagitari. Thank you for being a good friend and also a good doctor they know show itu. So turari uhoro wa heart attacks. Yes. Na ugacoka ugakora ningi heart attacks igucoke congiririe maundu mangi maingi tuthie na mbere ndagitari. Ni ndigera kuga atiriri twambe tumenye ati heart attack ni murimo uraturehera ithuothe ugwati na tungiaga kwimenyerera ni undu ungiuka na uturehere thina o mundu na koguo ni wega kumenya ukirehagwo niki na ndigwiciria ni gucokera ndingiuga ati maundu mara marehaga ni irio icio tukugwetete ni tuge undu uguka wetagwo high blood pressure BP no thimaga ire iguru shukari ure iguru maguta mathimagwo thakame-ini magwitwo cholesterol magikoro mari iguru mundu ugucagia thigara no anyita mundu ugutuika da ukunywa njohi nyingi gukira uria tugaga ringi kamwe kana twiri gutagukiria hau no anyita na mundu utagwika maundu maya tugaga ma exercise githungu metagwo ni tuge guthie maguru ni njuge guthie maguru no gwitagwo na githungu physical activity maundu macio mothe kuma diet nginya ogwo ndagweta
nimo mareha heart attacks iria nyingi no ria mekite maigihite muno riu maisha-ini mao mage town tondu ithuothe ri rungitara miaka 70 ethirite uguo ri andu aria twi Nairobi aingi aitu andu moimire ona kuria moimire moimire Murang'a moimire Naikuru moimire ku no nyita no tuka maisha ma town ri niro mirire ya cenjirie nio maundu ma blood pressure mambiririe andu aingi makinyitwo ni blood pressure diabetes ikiingiha tari ungithi thibitari ta Kenyatta uthie clinic ya diabetes uthie ukore andu aingi muno no ngiathire ku miaka 30 mithiru clinic yo ndugiakorire mundu maundu macio riu nimo matumite mikihe gathuka mukiha wathuka wakundera kana wahingara niro mundu anyitagwo ni heart attack na twario horo wa mikiha ngoro iri mikiha itatu minene iria ithiuruka ngoro yothe ikamahe mai ni tuge irrigation system no anyita ni sa system ya ku irrigate mukiha ucio ngoro ikorwo ikihura ni tuge mathaa 28 ngoro nyingi ina average ihura maita 100,000 maita 100,000 100,000 24 hours 100,000 na kuri kuhura makiria little less ikoro ikifatara irio cigana atia itokinya cikare ikiheagwo irio nginya oxygen ino tuheaga no nginya cikare igikaga ikiheagwo rimu kihocio ucio mwe ungihingara kana ukundere wega ri ukundere ri ndindo kuona ngoro to nditiga kuhura ri igukorwo igitia riera riu ria oxygen igukorwo igitia irio no ndireka atia ndiranyita mirimo meingi iyo mundu atanyitwo ni heart attack ri kuri ndu tumenyaga ati mukiha wa mundu ni ureka atia ni urahingara kana ena mukiha andu urahingara no riu heart attack yukaga ria mukiha ucio wahingara ki pio utire ni kuwa utire thakame rahituka hau hahingara mukiha ucio wahingara uguo ri ni undu maguta ni mathingire vio ni maguta gutunda gwirire ta ndagwetire hindi yake ati gutunda ku kurehagwo ni thigara ni cholesterol ni blood pressure ni cukari utundaga mwena wa thiine kahora na ni ugutunda kahora no thie kahora ona ta miaka 10 ona 15 utundaga okay kahora no nega hagakinya handu mutundo ucio ri ugathane muno uturike hanini mwena wa thiine utume thakame imate heart attack icio ciukaga ni undu wa thakame kumata hau he mutundo ucio wake ucio turaga we umbaga riria waturika hanini to ni ukinenehire muno ona ngambia gutindeka kindu uguo ithi uti handu gikinya giki atia giturike yaturika hanini uguo ri hau aturika ri hagatuma thakame no irahitukira hau yambiririe gwika atia kwiumbira hau yeumbira hau ri haria hau tigarite thakame igukiraga ri ikahinga riu igihinga ituike nyama iyo ni aga thakame yes daika igithira ithatu mundu akorwo akigwa ruo daika ichigana ithatu tu yani haraka uguo tondu no amenya no irahura yo ndiramenya kwi ni kuthingenire ati thakame no kumenya ramenya niki kurathi riera ritiroka glucose ndiroka nutrition ndiroka within kuma daika ithatu mundu akambia kuturo niki andu aria aingi hindi ciothe hindi ya uthondekane tugaga andu aria aingi to kuri o mundu ugukora ena heart attack na sign yake okana njiregi no andu aria aingi ni githuru rukaga haha githuri na rukorwo ruri miena eri ti uria mundu igaga ati rukorwo ruri haha mwena wa left kana mwena wa right ni haha gatagati so iyo ni sign imwe ya heart attack na kuri undu ungi ruo ruu ugikora aiko ni heart attack ni rwenda ni ruguikara tugaga rugikorwo ruikarite kuma ndagika 10-15 15 ro tugaga hari hauta gukohe kaundu karathi no Dr. Mathenge ngurie riri yes by now ni mututhomithitie fiu na tukamenya ati hata yukaga abruptly togo wagweta ati ndagika ithatu ni enough turikie wira riu ambiririe kuigua na kumenya ati kuri undu wekika kogo ugiega emergency hau uhoro waku ni wathira ni tukugire kwa heiri bye bye ndi tuge atiriri mugambo ria rigira kugana ati ungimenya wena heart attack ri nio twitha na githungu ni emergency ni medical emergency ndu kuri undu nginyitwo igwe na ndenda kunyitwo ni pneumonia ndirakora korora hanini no reke ngathie thibitari ki rucio ungiciria kuringana na uguo turaria hana watu kwaria ati ni heart attack irakunyita
yo ni emergency ya gwetha thibitari na ihenya muno iri ai hakuhi na tuguthie na mbere hau twari ni thibitari cia muthemba uriku ingiteithia andu na ihenya no gucokia kiuria kiu giaku ngwenda gukwira ungicirie kurigana uria twaritie na tukwaria ati ni heart attack ruo ruu wina ruo ni tarwa heart attack na niguo ndenda kuheana a little bit hau hanini niguo andu mamenye ria ungi suspect ni heart attack iyo ti horo wa rucio kana nguthi hwaini kana ni tha thita yo shuko yo tukureke ngathie rucio kiroko ni gwetha thibitari maramo tondu yo ni na githungu itagwo medical emergency tondu heart attack ya kunyita ndungimenya kana ni kanini aiko ni kamukiha kanini kahingarite ri wahota hi kwaga kuona undu munene aiko ni mukiha munene muno hingarite ri ni oigwa mundu ni ekate ni agworo hau no ri wanyito ni ruo githurire no ukimenya na ihenya tikanika mukiha kanini kana niki kana ni mukiha munene ndungimenya riu ni kindu riga ni medical emergency koguo waigwa ruo na weciri ai kurigana na uria thomete na njiguite ri njiguite kipindi na kia wambuire iyo hata kwereke heart attack ekendengere thibitari ni kindu kigikorwo gikuonete mbere taru ni nyonaga cases cia asthmatic attacks thini wa my family kura mwana wa mame umite tondu no mwaka ukamenya family yanyu mathina maria mamugiaga and it is good to be open about it so unakoraga riri tarigi asthma ni ukoraga ni kuhaririria mundu koguo ni uramenya twathi handu hekiro twathi handu he rukunguru ingi a lot of strong perfumes ucio ni thina hwaini koguo ni muramenya ati no muhaka muthie na kindu gegwitwo inhaler heart attack ta asthmatic attacks kana hitaregi attacks ingire ciukaga ri ni haragiria mundu ni gukora ni roka rimwe gagathira then secondly gagathira uguo 3 riu we uri turagaira ndagitari hari mugithi tukagirwo ngaigwa githuri kianyitana mwena ngaigwa ati ai so ni haragiriria mundu kana heart attack yukaga ni thuaya mahenya matheri kiuria kiu gwiciria ni kia bata muno wanyita tondu nikio kingegiriria mundu agakinya kunyitwo ni iyo heart attack tondu yo kari iyo ni kuga mukiha no wahingarie biu no kuri tumenyaga ati mukiha ni urenda kuhingara utare wahingara biu ni tuge mukiha ri kiambiria ni ukoragwo ri ukiri muhinguku biu wata ukara mundu ngiri ya turoraga mikiha gukora mundu ngi mukiha nuthu half ni muhingaru we ona half ihingarite ri no kuhota guthie kuheana ni ukuhota guka kipindi ni gike no heana uhoro ranyita na ndu mageciria we sawa ugikinya kindu 70 ri 70 ona reo 30% yo etigarite ri stio no erahota kuhe ngoro thakame ya gwikate ya gutuma ati ugithie maundu maku ri nduri undu kumenya no igithie ikire hau hanini ri kuma hau 70 ri ni ukuigwa ri wa high stairs ngiambata stairs yugo na ihenya ri ukuigwa githuri kiambia kurituha gicoka ukaigwa ni gatura ona ukaigwa ni kwenda kurugama warugama wahuruka ri ukaigwa ruo ni rekata ni rwathira ungiambiriria ringi uthie na tos uthie stairs ingiri ukaigwa na to stairs ni tugio no ikone guthi urathie ni woka namba 3 waigwo town kana ngari yaku waigwo town ni urenda ringi waigwo witagwo ate okuria town thei biu KCB na hau uguo na ni wenda guthi Onyayo house Onyayo house uige upaki ngari na hau uguo ukiwoka na ihenya tondu uramenya mathaa maku ni manini wahiu hari ko githuri kiambia kurituha ukaigwa ni wanyitwo ni ruo haha githuri ugi slow down kana urugame ukaigwa ni rekate ikoragwo iri sign ati hari mukiha muhingaru nduhingarite 100% uria ungituma unyitwo ni heart attack no ni uhingarite ringi 70% 80% ni kuga ati no amenya ria wahiuha wabata stairs kana wahiuha ngoro yaku ithe ndihuraga na ihenya ni kuga ni retia riera ringi na ni retia ki irio nyingi na haria hatigarite riu 30% ri hatirahota gu provide no ahuruka ri ngoro yake yahura ya hura kahora ya slow down hanini kurigana ora ikaraga ria mundu ahurukite ri iyo 30% ni kaigana ruo rugekate iyo ikoragwo iri mwe sign classical sign tushitana in medicine classical sign cia konani ati wina mukiha wina mukiha urenda kuhingara na riu uria guthiaga ungiona uguo ri ugithi wone ndagitari ni agutuma gwi cardiologist ari test iriekaga ni agika ECG test itawo ECG ingiona geka scan ikorora ngoro agacoka rimwe ni twendaga githugu kwira gu simulate kana ni tuge atiriri
kuri ruo rũu rũkaga rĩrĩa wahaica stairs kana rĩrĩa wathiĩ magũrũ mũno, tũgagwĩkĩra treadmill-inĩ, tũgekĩra ngoro yaku tũkamĩmonita, tũgekĩra wires iramonita on the screen, tukona ngoro yaku ũrĩa ĩrahũra, tukahinya button macini, ũgagĩthiĩ ũgĩthiĩ ndagĩka ithatũ inya rĩ, ndagĩtarĩ ndambia gũturwo nĩ gĩthũri, tũkĩrora monitor citũ kũrĩ ũrĩa na ithuĩ tũroraga, tũkoiga haha hena mũkiha ke ĩno test nĩ positive, hena mũkiha mũhingaru, ndũhingarĩte kabitha biũ no nĩ ũroneka ũngĩthiĩ na mbere ũguo rĩ, nĩ ũrĩthiĩ kamũtũnda karĩa keho gatũke na mũndũ anyitwo rĩu, ĩyo nĩyo yũkaga sudden heart attack. Na wanyita rĩu ũcio ũrĩa twĩkaga rĩ, tũmũrutaga hau, tondũ nĩ tuona test yo nĩyonania ena mũkiha mũhingaru, tũkamũtwara thibitarĩ harĩ macini ĩtagwo cardiac catheterization laboratory, ĩtagwo heart laboratory, heart theater, heart lab, na tumetaga lab nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ tũtitumagĩra hau, tũtitumagĩra tũhiũ tũrĩa tũhiũ tũrĩa tũkoragwo tũgĩ mũno twa gũtema, tũtumagĩra tũcindano, nĩyo twĩtaga keyhole, tũkaingĩria haha guoko kana haha kũgũrũ-inĩ, tũgekĩra tũcatheters tũraihu, tũgathiĩ hakuhĩ na ngoro, tuhe maĩ twĩkagĩra monekaga na x-ray, tũkamekĩra ũguo tũkĩaragia nawe nĩ ũrona ũrĩa tũreka, wanyita no tũraria tondũ no kũgadia tũgandagia haha tũkũingĩrĩria gakatheta kau, wanyita maĩ macio twamekĩra magũthiĩ maingĩrĩte mĩkiha-inĩ, maingĩra mĩkiha-inĩ tũkahũra mbica hĩndĩ ĩyo maraingĩra marathiĩra mĩkiha-inĩ, tũkona mbica njega harĩa hahingaru, hĩndĩ ĩyo tũrahona hahingaru ũtarĩ wanyitwo nĩkĩ, nĩ heart attack. O hĩndĩ ĩyo nĩ tũkorwo twarĩtie na mũndũ tũkamwĩra atĩ tũngĩkora mũkiha mũhingaru rĩ, o karima kau tũgwĩtũrĩte haha gakiho na cindano rĩ, nĩ tũkũingĩria kabaruni ho na kawaya kangĩ twĩtaga ga stent, twĩkĩre kawaya gathiĩ kahĩtũke hau hahingaru, gathiĩ kahĩtũka rĩu nĩ igũrũ rĩa ngoro rĩu ngoro-inĩ, kawaya kau kahĩtũka twĩkĩre kabaruni kau gathiĩ hau hahingaru, nĩ tũrakĩrora twĩna monitors njega mũno cia kũrora, nĩ tũrona rĩu kahingarĩire haha, mwena ũyũ nĩ balloon, ũyũ ũngĩ nĩ balloon, na ĩna kawaya kangĩ gakorwo kahana ta, nĩwamenya biology itiakorwo na spring tene, ũngĩ-imagine ga spring kau rĩ, tũkorwo tũgekĩrĩte kabaruni-inĩ kau, twathiĩ gakinya hau hahingaru rĩ, na gakĩra mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ rĩ, tũgagĩpump ũrĩa mũndũ ĩtagwo ĩno nĩ bombo ya gũpump, nĩ rĩera tũpampaga narĩo, wanyita tuka-expand kaballoon kau, gakahinya maguta macio tondũ matikorwo me momũ mũno, twanya ti ta ihiga, tondũ no cholesterol na tũmaũndũ tũngĩ rĩ, tukahinya, gakahinywo, o tũkĩaragio nayo ũguo, ũkomete o haha no tũrario nawe nĩ ũrona, wanyita, no ũngĩkorwo wakĩenda kũrora tũtiĩra mũndũ no nginya akĩrore, na mũndũ ũngĩ angĩigua ta nĩakwenda kũhurũka hanini, tũmũheaga gatawa kanini gakũmũ-sedate hanini, no ti atĩ nĩ gwĩka atĩa, no ti anesthesia, iria ciĩtagwo anesthesia, tuka-expand kabaruni kau, tuka-expand na pressure nene mũno, no nĩ gakorwo gathimĩtwo atĩ gatingĩtũra mũkiha, nĩwanyita, tũkorwo tũthimĩte size, mũkiha ũcio nĩ wa milimita 3, koguo kabaruni kana tũgwĩkĩra nĩ ka milimita 3, na kanyamũ kau twĩtaga stent, tũkahingũrwo hau, ũkiuma hau tũgakorwo nĩ twahingũra mũkiha waku, ithe rĩu tũtiakĩgiria heart attack ĩkaoka. Kĩũria kĩu ndacokia na njĩra ndaihu tondũ kĩna maũndũ maingĩ, tondũ ũguo nĩguo tũgiragĩrĩria andũ arĩa mahotaga gũthiĩ thibitarĩ, makona ndagĩtarĩ na test iria correct igekwo, akamenyeka ũyũ ena hatari ya kũnyitwo nĩkĩ, nĩ heart attack, na tũgeka atĩa, na tũkagirĩrĩria mũndũ agathondekwo rĩu agathiĩ na mbere na maica. Test ĩno ũrari ũhoro wayo Dr. Mathenge nĩ test ta wa mbũi tũikarĩte haha nawe ũngiuma hangwĩre tũgerere thibitarĩ gwaku ndĩmĩke onani, itarĩ handũ ona kana mwĩroreri ũcio thaa icio rauga ndigwĩte handũ, but nĩ ngwenda test ĩyo directly, kana no mũhaka follow procedure. Ũrĩa twĩkaga rĩ, na ngwĩciria nĩ twagwetire hĩndĩ ĩrĩa twarĩtie nawe hĩndĩ ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa twathondekana rĩ, gũtirĩ mũndũ ũhana ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, mũndũ wa mĩaka yakwa rĩ, agĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ rĩ, ndangĩkwo maũndũ marĩa mũndũ wa mĩaka 18 agwĩka atĩa, agwĩkwo, tondũ nĩ tũĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo nĩ tũkorwo tũkĩmenya mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ cancer kana nĩ gĩkĩ kana nĩ kĩ. Rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ tuge atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa tugaga, ta rĩu twaririe nawe haha ngĩkwĩra, angĩkorwo wa mĩaka 60 gũthiĩ na mbere rĩ, o mwaka no wagĩrĩire kuona ndagĩtarĩ agaceki cholesterol yaku na cukari na kĩ, wanyita, na ũngĩoneka o hĩndĩ ĩyo aragũceki ũguo mwĩra, na ndagĩtarĩ rĩrĩa ndathiaga tũmagũrũ hiũhĩte rĩ, ndingĩtwarana na andũ marahiũha rĩ,
nĩ njiguaga ndahũma to kũhũma nakuo nĩ gũkaga na ngaigua gĩthũri kĩarituha nĩ wanyita rĩu mũndũ ta ũcio rĩ no okĩte kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ ũkũigua nĩ agwĩkwo nginya ĩyo ngũkwĩraga atĩ mũndũ mwĩkagĩra macini nĩ agathiĩ nĩ tũmĩtaga treadmill test nĩ wanyita na twĩkaga kũringana na profile ya mũndũ mĩaka yake ena pressure kada na ena blood pressure ena diabetes kada nĩ anyuaga thigara kada anyuaga nĩ wanyita maisha make mahana atĩa mĩrĩre yake koguo nĩ tũroraga tũkona mũndũ ũyũ rĩ nĩ akwenda gwĩkwo kĩ rĩu nĩ kuga atĩ ũkũringana na ũguo twarĩtie kana ũkaga check up thutha wa mwaka ũmwe thutha wa mĩaka ĩrĩ kana ona rĩngĩ mwaka maita merĩ kũringana angĩkorwo nĩ ũrakĩonwo nĩ ũndũ wa blood pressure wanyita koguo maũndũ macio mekagwo kũringana na ũrĩa mũndũ ahana na nĩ tuge mũndũ agĩũka thibitarĩ ena suspicion akiugaga niĩ ndaigua ruo gĩthũri ona andũ aingĩ nĩ gũtũmwo matũmaga kũrĩ ithuĩ rĩu nĩ andũ arĩa tondũ rĩu no nginya ũgĩthiĩ gwĩ cardiologist angĩkorwo nĩ gwĩkwo scan ya ngoro angĩkorwo nĩ gwĩkwo treadmill yo monitor treadmill no yo ndĩgĩka no nginya ũkĩone cardiologist kwa ĩkorwo tondũ hĩndĩ ciothe rĩ ũngĩkorwo wĩna general practitioner ũrĩa wonaga rĩ ũcio nĩwe wagĩrĩirwo ona tondũ gũtirĩ ndagĩtarĩ ũtagĩthomete agakinya handũ heho nĩwe wagĩrĩirwo kuona rĩu we nĩ wereke ngũtũme nĩndoneka risk yaku ya kũnyitwo nĩ heart attack tondũ nĩ tũkacurataga nginya risk yaku ya kũnyitwo nĩ heart attack ĩrĩ igũrũ hanini thiĩ ũkone cardiologist nĩguo eke test icio ithatũ nĩguo angĩkorwo kũrĩ mũkiha waku ũrahingara tũthondeke ũtananyitwo nĩ heart attack tondũ wanyitwo nĩ heart attack yendaga gũthondekwo angĩkorwo nĩ ũkũgĩa na outcome njega yendaga gũthondekwo within 6 hours nĩwanyita ũngĩaga gũthondekwo within 6 hours you are gone you're not necessarily gone. Some may go, some people go. In fact, heart attacks, one of the signs of heart attack is to suddenly collapse. And one in about 5-6 people, heart attacks, they collapse. And wayage ana hari atano ma presentaga atia. Nwanyita. Todo kuri collapse hau immediately iyo ni njĩra ĩmwe nene mũno ya ũrĩa heart attack yonanagia nwanyita no ayangĩrĩ nĩguo ngwĩrire ho ruo rũu rwĩgĩthũri na rĩmwe nĩ tũrũmenyaga na atĩ nĩ rũkaga haha ngingo na rũka haha eta rũthĩa-inĩ jo rũkaga haha jo na ngingo rũthĩa nwanyita to nginya rũke no ũngĩigua ruo rwĩgĩthũri na rũka ngingo nĩ rũka haha rũthĩa-inĩ na rũka haha guoko most likely ruo rũu rũima kĩ rũima ngoro no hĩndĩ ciothe nĩ wega kuona ndagĩtarĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ kũrĩ maũndũ ona mangĩũka makĩonanagia tarĩ heart attack na tweka test tukona ũkima kĩ heart attack na ngwenda kuga ũkĩigua ruo rũu rũrĩa tugaga nĩ ruo mũno ruonekaga rĩ wata kũigua nĩ ũkũigua ta gũtahĩka ũguo mũndũ aiguaga ta gĩana gĩtagwo kũgĩa na kĩ togũtahĩka kũira ngoro uranyita wahota kũigua ta ũkũhũma hanini kana ũigua na ta ũgũthiũrũrũka hanini uranyita wahota kũigua wagĩa na gathithino kanini na andũ aingĩ mekũnyitwo nĩ heart attack nĩ masurvivaga mũndũ angĩ take the right action mũndũ angĩrũmĩrĩra mũtaratara kwanja amenye atĩ nĩ ndeciria ndahota gũkorwo na heart attack ĩno nĩ ndamenya kũringana na ũrĩa njũĩ heart attack nĩ mendĩkwo emergency ũthiĩ thibitarĩ andũ aingĩ no kũhona mekaga te tũmaheaga ndawa na magekate makahona ruo rũu no rũke nginya guoko ũrũigue nĩ ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ kũrĩ andũ anini na mũno kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya andũ mũndũ ũkoretwo na cukari mĩaka mĩingĩ no ũnyitwo nĩ heart attack na ndũigue ruo no ũigue ndũraigua wewe mwega ũraigua ndĩ mũnogereru ndiramenya nĩ atĩa no andũ ta acio mokaga nĩ ũndũ wa check up magĩũka ũrĩa check up mokaga gwĩkwo twameka ECG te tũkoiga na nĩ woneka warĩ na heart attack rĩmwe nĩ wamenyire aca akwĩ ndaiguire karuo kanini haha no ndiaiguire tondũ ona ndeciririe nĩ acid nĩ wanyita na kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩ diabetes nĩ hutagia nerves ndũĩ ruo rũkaga nĩ ũndũ wa nerves nĩ hutagia nerves na ĩgatũma atĩ wĩna cukari kwanja wa mĩaka mĩingĩ no nyitwo nĩ heart attack na ndũmenye koguo andũ a cukari nĩ mendaga gũgĩthimwo kaingĩ okorwo nĩ check up tũrĩa tũkuga ya every year nĩ wega gũthimwo no thimwo wega absolutely yes thank you daktari tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩũria ngoretwo ngĩona na andũ aitũ
uhoro igi hyper palpitations kana andora makorogo makiuga mena hyper palpitations kugate ngoro ni rahura na ihenya ukira makiria no kuona hita rege ni concern kuri andu amwe nitugukaturanie kana hita rege ona maundu ta maya no makoro mari alarm hari uhoro wigi heart attack tondu no igwa twirwo ati ifatarite guthondekwo within 6 hours tugathi haraya. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Rwega ati ona hindire urageri kurana thino wa biashara tiga ndugacambie biashara iria ingi ruta biashara yaku no igirireku na uma haro ya ndo kaiwe utaramenya ndina mbica ciaku wona ndacituma ng'enda-ini create kando kahota kurora andu ringi da graduate tosha ndoko witness murenda no nginya andu umetire kwa tatu abeturie tugikugwe tanio Tigro tuli ahotani agerenwa ya gwaka nyumba affordable na kahinda ka miaka 5 ni tuhotete kuhe andu makiria 700 nyumba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twina nyumba ndeku iria no kuingira 2 bedroom turakwambiriria na 4 million na ya 3 bedroom tugakuhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twina mifango ingi ya gutigirira mundu wothe ni agira nyumba iria etagwo rent to own. No urihe deposit ya 1 million na balance urihe na miaka 7. Interest ni 1% per month reducing balance. No wigire mfago-ini wa iria irathi na mbere gwakwo na uhonokie ciringi milioni 2. Kwa uhoro makiria no tuhurire thimu namba 0785 333 440. Maya ni mamwe maria tukuhariria Inooro hwaini. An order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging on otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84, and all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed. Kenya no meguthi na mbere na kuriha igoti ria nyumba nginya January igoti rietereirwo riheane mwerekera. 120 people have unfortunately died and their families have been duly informed. Anyone who can help in this situation to come on board, and this ranges from individuals. Andu 120 nio makwete gukinyiria riu kumana na muiyoro wa mbura ya El Nino. Mbona wewe hujapika tu hiyo gari yako mwaka mzima? Ulikuwa unafanya nini? Sigazi mshida yeye. Sasa lazima tu kutoa weko ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa. Hiyo ushuru haitafanya kazi yoyote. Odinga kuria thirikari enyeherie muingi magoti na erute wira hatari cigwatio. We have yet again been exposed to the end of the 844 era with a big error in KCP results. Na gikundi kia elimu bora kirenda woyani wa arutwo form 1 urugamio kumana na moimerera matukanu ma KCPE. Mimi nataka chipo. Hatukuli chipo, tunakula ugali ya afya ki. Afya ki. Halala. Habari yangu mzuri. Wewe niki more wewe. Mnakula vizuri? Hata ujoga mkono. Na ni nani amekuita? Nimeitwa na ugari. Inanuka mzuri.
Ugali na imanuka mzuri, ugali imekuja imanuka. Ero, kamata afya King Premium ukapike. Ay, doi. Tene mzuri. Afya King is the best. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerera na Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ndakugeithia muthikiriria wakwa hamarito makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu Town ngigwitira kiungano kinene kiria gikanjiriria mweri 4 o nginya mweri 10. Giki ni kiungano gia kuhoera families na kiungano giki nganjagiriria kuhoera andu kuma rucini rwa thaa 4 o nginya hwaini wa thaa 2. Nao atungati aria magatutungatira ni Bishop Jehia, Bishop Aime na nigugakorwo na kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ngai akurathime. Negwa muthe koragwo mwaki aniachere tatiga kuhikie. I was actually never singing before you, and then I met my husband, Zao, and he was like, you would sound really good in Kikuyu. I didn't like the idea, and then I was like, let me give it a try. We did a song with him. He featured me on one of the songs. I did a chorus, and it was really beautiful, but I still didn't want to. And then when I started songwriting, I noticed that actually producers love when I sing in my native language, so that's how it became a thing. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ na gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ twĩna Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital na nĩ cardiologist kana mũtaaramu wa kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte ya ngoro. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ heart attacks o ũndũ ũmwe na nginya ũhoro wĩgiĩ disorder cia mĩhũrĩre ya ngoro, na haha nĩho twahutia ũhoro wĩgiĩ high palpitations kana hyperpalpitations kana ũrĩa ũkoraga hihi tarĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo ngoro ĩrahũra magakũria atĩrĩ ngoro yakũ ĩhũraga na ihenya kana ĩkagamba na hinya kana ngaigua nĩ ta ĩrahũra maita maingĩ gũkĩra kawaida na ĩyo ĩgakorwo hihi tarĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ alarm kuri andu aingi. Absolutely. No, ucio ri wambui ni undu ukaga ni urehagwo ni heart attack no ni gukiri maundu maingi mekaga atia marehaga no heart attack ni tuge ni kindu kimwe kiria gitumaga andu manyitwo ni heartbeat issue ikoragwo ire abnormal na githungu hekere ritwa riu ririto gutumagira itagwo arrhythmia no wanyita ne njugi atirira wambui niguo tware uhoro ucio oro wega uguo ubangite ni ndemenya mundu uria wi mucio ni areuria atiriri wanyitwo ni heart attack yori ugwika atia no wanyita ni kurehe arrhythmia ona ni tugukiaria hau no wanyitwo ni heart attack yo ugwika atia fatarite gwika atia ni tugi atiriri heart attack andu aingi manyita ni heart attack ni tuwe ati ungikorwo wina risk factors yo tukuragia horo wacio blood pressure diabetes maguta macio metagwo cholesterol ni uwe ati risk yaku ire iguru hanini koguo ungeigua muthenya umwe wa miaka 65 ni ukoretwo na pressure miaka 20 diabetes miaka 10 thigara uratigiria kunywa last year njohi uratigiria kunywa muno just the other year uigua wanyitwo ni ruo taruri ni ugu suspect ni waikate no wanyitwo ati yata ukwere heart attack na mundu to ucio ungikorwo wina aspirin wanyitaga tablet kagatawo aspirin
wina komushi ungiciria biu ni ruo waigua githuri na kurigana uria wikarite yata ukone heart attack ni wega kunywa ka aspirin no anyita tondu aspirin urekaga ga clot kara tugire komato ga thakame kara tugire hale ari aspirin nigeragia ni ambagiria gwikate karingura kiu ni gugatwekura it's okay ona kuringura is okay no nyita ni ambagiriria uko wina aspirin niki no undu uria wa bata muno ni thie thibitari koguo either na ti wega angikorwo wiguite ruo githuri muno witware te haice ngari yaku witware tondu hindi wi barabara ungigena ngoro yaki ihure na njira ya na ihenya tondu wa heart attack yori no menya ni gukiura barabara na ucoke uri wende mundu ngi anyitwo ni ugwati ni undu waku barabara-ini ni wega ona ikorwo wina ngari aikorwo he andu ngita ambulance yuke kugira na ihenya tondu ambulance nginya ni ikorwo na aspirin icio ni ikorwo na kina ni kwambia guthondeka ona rakinya ki thibitari na undu uria ngine ati aikorwo ndugwitwa ndungihota gwitwa ugietha mundu kana wite ambulance ungikigwa ndungihota guteithika na ruo ruri oho no ndungikia gukigeria gugithie thibitari no githie ki ugithie kahora tondu uria tugaga ungithie thibitari na ihenya mukiho ucio uheo dawa uhinguke na ihenya ona heart attack yo yahota kwaga gwikata kurumirira yahota kwaga kunyitirira yahota guthira onyita ugithie thondekwo ni tuge ona andu aria mahota guthie thibitari na ithaa rimwe ri makaheo dawa ri na ihenya ri andu acio nuthu yao ona heart attack ugicokora uria ngoro yao ndungiona ati mari na heart attack riu no igwo ria ari speed ugicererwo ugathie rucio kiroko ri nyama yo ya ngoro igakora ya ekirete yakuire haria hakwagite mukiho cio uraheaga thakame hau ungikorwo uthiete kuma matandatu 12 ginya gukira na hau ri nyama yo ndingicoka ona tungiuka tuhingure mukiho cio ndingicoka no ngitengera thibitari na riu wathie thibitari ri aikorwo hakuhi na thibitari iria ikorwo icie referral hospital nwanyita iria ikorwo cie organized guthondeka heart attack ta provincial hospitals nyingine ni cie organized kidogo aikorwo Nairobi major hospitals ciothe major hospitals ni me organized undu mangiteithia mundu na ihenya tondu mundu enda gwakinya thibitari thutha wa ndagika 10 akorwo ekitwo kuma ingira murango uguo ukinya ndagika 10 ukorwo ekitwo iyo itagwo ECG to ka ECG kau na gekagwo na ndagika 5 uguo ri niko konanagia ino ni heart attack o hau ndagitari aiko mari trained matumagira cardiologist na thuku ici kuri na njira nyingi muno cia gutuma na WhatsApp ona no ndumiro ndio ha na nyone no anyita na uhote kuthoma results na thome ugatumira kuiga ino ni heart attack turoraga hari njira iria cia guthondeka either no utwaro laboratory icio tugire lab anyita cath lab directly aiko no hote gutwarwo within 60 minutes no anyita na kabaruni kara twarithio horo wako gakorwo gekiritwo in 90 minutes within 90 minutes kuma rira uigirie murango-ini aiko thibitari ni hariirio guo uguo niguo tu preferga na kuri thibitari ici major ciothe ni cio igweka uguo angikorwo ni ukuroneka kurigana uria kuhana ati ndungihota gutwarwo hau hari dawa iriguraga clot yo ekidemite clot iyo na dawa icio ri ciendaga kuma ria uigirie ha murango-ini thutha ndagika 10 kwa ECG igikinya ndagika 30 dawa ni agigukorwo igikirwo mukiha-ini ni agikirwo mukiha-ini thutha ndagika icio 30 gikorwo gicereirwo ni tuga no ikirwo kuma ria uigirire up to 6 hours ni teithagia mundu dawa yo ni tumagirwo up to 6 hours kwi hindi tungirora very special situations na twikira ivena mathaa 12 no igwa riu agikorwo ndugutwarwo kura direct na to nginya utwarwo ungioneka ni gukia na delay nigo mathaa ni maguthie muno ri tugaga reke oheo dawa yo na githungu tumitaga clot buster it bust the clot kuma waigira murango wa casualty accident emergency 30 minutes no wagi gukorwo kimenyeka kana wina heart attack iyo eheagirwo dawa icio na ungiheo dawa hindi iyo mukiha waku clot yo ni kwambiria gwikata kuriguka right ni kwambiria kuriguka dissolve na ruo rwaku ni rukwambiria guthira na riu nyama iria
ikwendaga kuona thina tondu thakame nä gå tigä te kå ingä ra ona hanini rä nyama ĩkambĩrĩria gwĩka gwĩcoka hinya kuma hau waheo ndawa mũndũ atwarwo wa ICU ũgekwo monitoring na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ gĩtũmaga ũguo tondũ andũ acio nĩ magĩaga na kũhũra gwa thakame kũhũra kwa ngoro kũu tũkwaragia ũhoro wakuo kũu gwĩtagwo arrhythmia aingĩ mũno ona kĩrĩa gĩtũmaga ona nĩ tuge mathaa-inĩ 24 kuma mũndũ anyitwo nĩ heart attack ũgwati ũrĩa ũkorwo wĩ mũnene nĩ ngoro kũhũra na njĩra icio twaragweta cia arrhythmia ngoro yahota gũteng'era mũno ĩngĩaga gũkorektwo na ihenya na ĩkorektwo nginya na thitima ĩrĩa twĩtaga defibrillation ĩrĩa mũndũ ekagwo ũguo ĩngĩaga gũkorektwo nĩ wacoka harĩa ũngĩrarĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩragũire kĩ oro ũguo nĩ wanyita rĩu mũndũ atwarwo ICU nĩkĩo tũmatwaraga ICU tũgakĩmonita ngoro angĩgĩa na karĩthim kau gakuoneka ngoro nĩ yahũra na ihenya nĩ wanyita nurses marakĩrora na ndagĩtarĩ marĩ o hau ũgoka gekate ĩtagwo na gĩthũngũ ĩtagwo defibrillation ĩ bata mũno ona ambulance ĩrĩa ĩroka gũkũgĩra mũciĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna kanyamũ kau getagwo defibrillator nĩko gatũmagĩra thitima gũcokia ngoro kũhũra wega ngoro ĩrĩa ĩrateng'era na gĩthũngũ tugaga ũrĩa gũtagĩrĩire kana abnormally nĩ wanyita rĩu kwoguo nĩ tuge mũndũ ũcio atwarwo ICU akĩrorwo kĩroko gĩkĩ kĩngĩ angĩoneka ndakĩrĩ na ũru still no tũmũtwaraga kũrĩa cardiac catheterization laboratory tondũ nĩ tũkwenda gwĩkĩra catheter ĩrĩa ngugaga tukahũra mbica tukona nĩ mũkiho ũrahingarĩte tondũ ũngĩmenya wega nĩ ũkũmenya harĩ mũkiho wa mbere kana wa thutha ũrahingarĩte no ndũngĩhota gũkiuga wega kũhingara gũkũ kũhana atĩa mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ tũtwaraga mũndũ na tũgakĩrora mĩkiha angĩkorwo ũhingaru ũcio no ũtigarĩte rĩ tũkawĩkĩra balloon ĩra na stent mũndũ agĩcoka raini-inĩ ũgaikara thibitarĩ thikũ nĩ tuge nginya 5 ũguo ciatagũkinya 5 maybe ICU mũthenya ũmwe thikũ ingĩ 3-4 ward wacoka ũkainũka rĩu na ndawa na ũgakĩrwo ũrĩa ũrĩkaga rĩu kũhũra kũu kwa ngoro kũu nĩguo twĩtaga ngoro no ĩhũre na ihenya tondũ ngoro ĩrĩa ũrĩa ĩhũraga tugaga ĩhũraga kuma maita 60 nginya maita 100 ngoro ĩyo ya nĩ tuge wena nĩ tuge ũkorwo tũrĩ all right kuma mĩaka maita 60 per minute nginya 100 no na harĩa yumaga harĩa generator ĩyo ĩrĩa generataga tondũ unamenya ngoro nĩ organ ya thitima tuga is an electrical organ nanyita thitima yumaga ĩgeneratagwo handũ heho na nĩ tũhoe harĩa rĩu no ĩgĩkore maũndũ maingĩ mũno wagĩa na heart attack nĩ tuge ĩrĩa ĩmwe ya ngoro nĩ tuge mwena wa mbere nĩ wagĩa na heart attack rĩ ithĩ ndũkũmenya njĩra Katarĩria ũhoro wa arrhythmia kana ũcio tũreta hyperpalpitations kana gũteng'era makĩria no nĩ tondũ wa mathaa ta tũtirikarie kũrĩa tũngĩgũkora Dr. Mathenge niĩ ngoragwo Nairobi Hospital ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ metagwo interventional cardiologist nĩ kuga thondekaga andũ ngamarora na macini icio tũkwaragia ũhoro wao mangĩkorwo mahingarĩte mĩkiha ngamatwara laboratory ĩyo ĩtagwo cardiac cath lab ngona harĩa mĩkiha ĩhingarĩte rĩu interventional cardiologist nĩ mũndũ ũrĩa ũhotaga kũhingũra mĩkiha ĩyo tondũ mbere tene ya njĩra iria ciarĩ cia kũhingũra mĩkiha ĩyo no kũhingũra gĩthũri ĩrĩa ĩtagwo bypass ti atĩ bypass ndĩkagwo rĩu no ĩkagwo andũ anini mũno harĩ andũ 10 andũ 100 harĩa arĩa mahingũraga mĩkiha ĩyo rĩ no anga 5 to 10 mekagwo bypass tukũ ici rĩu tũmahingũraga na njĩra icio ciĩtagwo keyhole minimally invasive thank you so much ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo tũgũtigĩra hau ũtatiga ndakora ũgĩe na mahinda mega bye bye god bless you
Haya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow your process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurago-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wajoya nini urathekerera taitu ciakwa ikiura? Ndakwirire kuigithia ngondo ni Brico Home. Ni hokeku na bei ni facirire. Ta Christmas ino ri, wagura mugunda marakuhe mburi me. Na ici cietagwo shopping voucher. Kinya gift hampers. Jetagwo Paul Waiganjo. Early Christmas offer na Brico Homes Limited. Twina broti guku mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Ii ni ui ati riria uragura mabati ma gwaka nyumba yaku ni ubatie kuhwira tathirie na maandiko ma warranty. Gwakira Covermax ni makiria ma mabati ni rangi utura tene na tene na toguo tu ukuheo nginya wara. Riria ugatwa Covermax mabati magikiro kuma MRM. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekaira mabati makugita nyumba yaku. Niundu wa kirionera kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, muigana wa mabati riria urenda niguo mbeca ukigita. Nituyetimahinisha nikyo tugukinyagiria kirionda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tugukurihia. Tukoragwo Northern Bypass, twina Kiriu Referral Hospital, riu twina ruhonge rweru town na Toyota Kenya. Alpha the roofing industry bearing us. na kuju ni 5,000. Migode na tukuirigeire wega tugagwikirira gate barabara cia thiini tugatweka. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorera thimu namba 0708 000 Top Care kuhokeku wa wikia. biashara kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kupanga na sio. Asante sana.
got my cancer when I was 16. I went to the doctor to told me adolescence just maturing. We see cancer even in 1 day old babies. Murimu wa cancer urehagwo niki? Hihi ni kuri kihonia? 50% of cancer treatment is information. Inamo marihima urigiti mahiana atia? The doctor tells you go look for a problem. You have no choice. Okoro ina murimu uyu kana ukarigitwo na ukaona murimu cancer. Ni dereti ya cancer. The big conversation mwetu imwe kwa imwe kugarira cio umemereki cia Royal Media Services. Muthenya tariki 29/11 mwaka uyu kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku.